ndakubararia Mwathani twagutia twakwambararia ni tondu wa mweri uyu no tugi wa ritwa riaku na wihokeku wa ritwa riaku gaturume ka uthingu utauku waku ndungitaririkirika kwi mundu wa thi utha waku na riri waku Jehova ukirite uria utangioneka ni maitho ma mundu mutura muoyo nikio tutinoga ni guka mbere yaku o muthenya wa umuthi thiini wa kigongona giki nigetha Ngai utuhuthire ritwa riaku ritio na nigetha umenyithie andu aku uria wendete we nigetha maguririe njira ciaku iria ciekiriga mutura muoyo naguo riri waku no tauku wa ritwa riaku ukagia iguru ritu naguo Jehova wega waku uria utangihanwo ni andu ugakinyirira ruciaro na njiaro citu gaturumeka uthingu Mwathani ni twerekereria na kuri we nigetha ukorwo hamwe na ithui ugituguriria no gitutaukithia no gitumenyithia njira ciaku twerekereria kuri we tondu ithui turi o indo cia wira we nawe Ngai niwe mucihuthiri mutura muoyo na wandu aku magacenjia na makagarurwo na miturire yao ikahona na rucio rwao rukonekana kuogoci na gitio kia ritwa riaku ni we Ngai waku Ngai no wa murugo Jesu Kristo Mwathani witu nikio twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 Wow. Hey.
So karibu sana. Asante sana. Once again. Ndikuga tutirigaine ne twirigaine wetagwo weru tarengi. Weru. Ile twiriganite na weru tarengi. Jene hija muno kujithire kithroiga. Wow. No kuria twari ni mamenya nikitwa maanisha. Nikitwa maanisha. Mundu twiriga gucerera hari hakuhe na the new Kitsuru estate. Na haringi hau kendaita go the Springs estate Kitsuru. Riu waigwa weru utarengi. Kitsuru kana Kitsuru. Tigwa makiuga kitu mage kit I don't know Kitsuru whichever. Riu ri no ndire kundu kwagira miteneo mingi kuri nyumba kundu gutenda gutugutwo na nyeki na tutinga kurendeka ciana cioke negetha itugote nyeki kundu nyeki kuraga yendete imagine andu angi mararingiriria mwari wa ithe witu ngi wa UK angithi kuu ri niguo agereti kuhanda nyeki maita mana ikahuthira a lot of money haha thirivana ni aregire akareherwo njuru no hengi iremeria ewika nyeki irabatara ciana nyeki irabatara ciana igotha ehe mwene stress nigetha ehererie mwene stress ri iramuhe stress tandu gutie ciana cia gutogota Koguo andu aria matwiragira kuma kuria Kitsuru ndo mucokeria ngatho muno makiria thank you muno wa mbere ni gutwenda na gukoragwo muri heroreria hokeku thank you muno imagine mato tha ithono ko tukuingira tukono ono to tutiguikara thi ndakwira 1 minute muingire tu yes na tucokie ngatho ringi andu a Kitsuru niguo we love you so much nitumwendete muno na Ngai amwike maundu mega na andu aruda haria of course yes no na ruda haria andu aruda othe onoko matigwa rugendo ni mabosanaga na ithio guthikiriria God bless you so much na Mungu akaweza kuwatendea mambo makubwa na akaweza kuwatendea mema amen umuthi kwina wega wa Ngai niki kurathi ati umuthi kwina wega wa Ngai amen wow riu koguo nyeto kigaithia mundu gwitwa Caroline kuria Kitsuru na ririkane andu ni harendeka andu akofia kanyekie hau mena mori wa ithe witu ngiwe kuria America mari othe atatu mekuwa na andu aria othe matuthikagiriria me Kenya we really appreciate matongoretio ni ha Feather Estate na Socioni Estate ndukariganirwo Socioni kwa jari ni ndona atiriri ndokire he muthuri wa PCA mwega muno na kwendete muno na ni anjirie ni wathiete thibitari kwao kanitha kwao we murwaru ucokia ngatho na hata niba witu akuma haha nginya hari ari na ndio ni atuthikiriria ri Ngai witu amarathime na handu hangi ndahoyanira o haha ari othe na ni manjira magututhikiriria na ni matwendete muno na manjira nginya kiama faruthi utiga kuhanyukia ngari mageithagia tu ni makwendete wakinya hari ukinya maguta mothe hari gate ni haitu hena andu ingi muno makoma maikarite thi by the way twina program ya kuhe soja aitu othe irio wow nona soja ya meguku na gate B na Central Court othe ni turamathukira ciondo icio rona ciguku okay nejwe ongeroria kamera mwana uria producer nimekuona ciondo cie mwana uria wow na haria atumia okoraga haria gate Central Court karigwo ni kimeka hau maikarite thi atumia acio mukagwa thaifarwa cia kuhura nguo ona no turamathukira kamurigo gathi guku tutoigire atiriri tariu sofa madida hire children's home ithano irio na mutika makera mwaga maundu maya online ndije ni mugwikirirwo tutirona bata gwikira twetu nini tuwikira nyamu yo imwe hana ta documentary riu koguo ni tukuhe masoja irio na no nyende ona andu aria othe maratwirorera wi Kenya aiko few ni yo soja ucio wanyu na danotire kuri andu me mathina maingi ne masoja ne hotete guikara na mwa othi na nikyo ndironire need ya kumaheirio ugakora mundu arakwira guthie na dirite kanyamu ginya kiringi ugatuma na irio nyumba heo faruthi utari wamenyera mushara wa mwisho wa mweri nduyu urare ho 12 kana 13 no retera mwisho wa mweri na guti handu hangi urathike farua tondu uraruta wira kuma rucine ginya thina na family gicagi na ina family gicagi nyumba yaku uraikara ya ngirinya ukagerigwo kwehorithania nyumba ya ngirinya ukariaga ngirio muthenya rucine matatu thaa mugwanja matatu na hwaini matatu iyo ne ngiri ingi kuo menye icio gutire mbeca igakoigana
Niĩ ngwĩciria nĩ gũthama mũrathama. Aca, rĩu nĩ cicio ũrona hau. Na kamera ĩyo ĩngĩ-twistwo ningĩ nĩ ũkuona mwena ũyũ ũngĩ. Na thĩinĩ, ibangĩtwo ngwĩciria no mũrĩkithie kamera raini ĩyo yothe. Na rĩu rĩ, icio ciothe nĩ irio tũbangĩte. Na ciothe nĩ igũkorwo igĩkinyĩra andũ. Na now that nĩtũhotete kũhingũra children's home nyingĩ, nĩci tũkarigia na 1 or 2 kũrĩa Nyĩrĩ. No still kũrĩa tũrĩ nona kũrĩa na nyuki kũrĩa tũrendia. Dika nĩ ũronire ona andũ aku nĩ marabatara. Ona nĩ ngwendaga gũkwĩra atĩrĩ, ũririkane harĩa na nyuki rĩ, kũrĩ andũ desperate. Andũ acio ngĩrora ona ndarigirwo mbura ĩyo ĩraura rĩ, makomaga atĩa. Tondũ ndigĩte nĩ ngũhe ciana ciakwa irio. Rĩu ngwendaga gũkũria atĩrĩ, no ũkĩririkane soja ũkĩririkane ciana. Ciana nĩ ikwamba kũigũikara nja kidogo. No ũririkane atĩrĩ. Nĩ ngeteria ciana ciao. Ciana no igũcambithie. Nĩngeteria ciana ciao. Ciana nĩ igũcambithie. Rĩu nĩ njũĩ Auntie Abdara rĩ. Auntie Abdara akarigwo nĩ kĩbarũthi arenda gũtuonia. Auntie Abdara horera. Kĩrĩa tũgwĩka rĩ, ciana ciakwa no ngũcihe irio, tondũ wona ndarĩkia kũhe andũ aya ndĩrahe rĩ. Nĩ njĩraga ciana rĩmwe nĩ wega gũtugana, tondũ Ngai nĩ acokaga gũtũrathima nĩgetha ciana ikona gĩa kũrĩa. Rĩu koguo rĩ, ciana ciambe ihorere. 25 ĩrĩ o haraihu. Ningĩ ndarwa ndingĩaga bufa ta 3 4 ndigĩtie haha cia ngano. No rĩu rĩ, ciana kĩrĩa gĩgũtigara nĩ tũgũcoka twarie na andũ aya akwa, reke twambe tũhe andũ aya marabatara. Na tũroigire ndĩramakire mũno njikarĩte thĩ na soja ũmwe wa gũkũ itegũtinda ngĩgweta. Arahe mathĩna. Nĩ pastor tũhetũkaga andũ acio gũkũ tũgeciria mũndũ ũcio nĩ arĩte na ndarĩte nginya sapa. Warothi ngũkwĩra kaũndũ kamwe na matikanjigue. Ona soja ũcio hau gate-inĩ harĩ. Mũthenya hĩndĩ ĩngĩ ndĩokaga rĩ, ngĩigua nĩ nyendete gũtugana mũno. Ngĩigua conviction ndĩmũhe magana maya. Arĩrire, anjĩra thengio cuhĩrĩire ngari. Ngĩrigwo ũrĩa ngũmwĩra. Mũthenya ũcio kwanja ndokire na V2 ĩrĩa yakwa. Ona V2. Ndaingĩrire ũguo na magũrũ. Ndaingĩra ndamũnengera rĩ, anyumagĩria kĩnja kaima thengio. Kai thengio, ngĩmũria karĩ kĩ. Nginya ũmũthĩ ndacokera wanjĩra niĩ harĩa wandutire mũthenya ũcio. Ngai witũ akũrathime. No njuge atĩrĩrĩ nĩ wega. Na kũrĩa ahunjia, kendete rĩa ahunjia. Nĩ ahunjia arĩa mokĩte kũndĩrĩra. No mĩrũ kĩrĩa twĩkaga, ahunjia nĩ mĩthemba ĩna. Harĩa ahunjia gwĩtwo nĩ Ngai, harĩ ha kwĩĩta, na gwĩtwo nĩ andũ. Wa gwĩtwo nĩ andũ nĩ wega nĩ arũmbũyagio tondũ nĩ arĩhagwo kamũcara, na nĩ makiraga ũguo akamanegenia. Mũreciria ndĩ arĩa kwa ng'othi. Thank you. Mũreciria ndĩ arĩa kwa ng'othi. Rĩu aria ũguo kana rĩ, ciana igagĩka atĩa? Ikaria. No harĩa arĩa gwĩtwo nĩ Ngai. You find them, they live by the grace of God. They live through the mercies of God. Ogirika last year but one, ndaheire ahunjia 150. Na nginya mwe mokire kuhoya irio, tondũ twaugire tutikuoya video. Ni ndamauga nĩ bishop. So because they are bishop, they are good. Ni ndakira ona he pastor gwetwo Ruthi wa Gĩtengera anjirie mimi nataka twende tuone pastor fulani. Ndathi ndakora pastor harĩa arakoma ngĩmũiguĩra tha. Na nĩ hofa ũraugire mũthenya ũmwe nĩ ũgakira ũguo ririkane ndungata wakira ũguo. Na nĩ ndakĩrĩkia hau. Ĩkũguo no wega no agĩtĩkire gũtuĩka ndaraca na ndaraca agĩtigwo na ndoro. Na nĩkũguo ri mahinda maya ma thigũkũ please nona soja ũcio ũkũhingũragĩra gate mũririkane tu. Ndiĩ nĩ kĩndĩ na mũrigo wa soja mũno na nĩ njũĩ Ngai angĩtũteithia nĩ tũkũhota ona kũingĩra hihi gũkũ Nazara tondũ nĩ njũĩ Nazara kũrĩ ona soldiers igana ona. Ngai angĩtũteithia no tũingĩre kũrĩa Greenspan tũngĩteithio makĩria no tũhote gũthiĩ haha Nyayo Estate na Fedha. Na handũ hothe ũgũcemania na soja gwĩkĩraga shopping na mũndũ wothe wanatuĩka kĩrathimo ana gũkĩria gacĩra na mũtinde muonana mweke muhahe surprise ono kwa mũtu umwe tondũ rĩngĩ amwe magũkĩririe mũtũro wao kĩgwa he mũtumia ũranjĩrire ndaiguĩrire thaira gwitũ kanitha-inĩ no twarĩte family yayo the US no wĩkĩte maũndũ mothe no sister yake kuma acoka gũkũ Kenya nginya ndangĩmwĩra hai arumagia ngari akamũhetũka hauja nginya ndĩakirie ũguo ngĩmũhoera ira ndĩamwĩrithio ũka Thursday ũrĩa warĩ mũndũ kũhoera mũndũ ũgĩthiĩ kũmũhoera ũgaita maithori kamwĩra just go come on Thursday no akuwa andũ anyu othe no amakiria no magakwĩra atĩrĩrĩ andũ kona ta watũteithirie mũno graph yakwa yarĩ njore yani mũndũ warĩkia kũmũkiria akwĩra atĩrĩrĩ no ndũngĩtwara but you need nĩ ũrabatara mũndũ ũcio matawa maya rĩ nĩ makane macoretwo nĩ magakana no nginya baruthi ũngĩathire magũre nĩgetha moke makane nĩgetha ũyũ arĩa mũtu arĩ na tarĩ ũtangĩkĩmera makane atĩ tũ wĩra wamo nĩ gwakana no nginya ũthiĩ harĩa switch-inĩ
Rutiga ko tare na switch ri ko diru na Kenya Power tado na barubu tiga guthaka na Kenya Power tado na barubu ira Kenya Power I have a barubu no wike uri gweka nani mara ore iye bururi mugima oguo bururi mugima oramba kugia rwimbo ruri ruraingira ati kwari muthenya wa kimako riu ni wega uikaraga no twike kirathimo na hindi ino ya festival twethe Ngai muno na tuhoe na tucokerere Ngai mwathani akumia muno amen amen riu muthenya wa umuthi ri na nyumba iharia murungaru nyumba iharia murungaru ikarire mugunda-ini wa ika na kuota nyumba we ya muthuri we hau nyumba we ya rumu ithatu nyumba thaka muno makiria mugunda-ini we hau radio koguo mundu angiuga biu ni murungaro kuma murungaro burotire guthii hau ngocindo nginya ndagika 10 ni ugithina Ermagogo ka ni ugithina Memo ukaingire na ya guthii Trasha uthina Memo thii na Memo uri kumerera actually immediately wahituka Trasha ri uraingirira hau no hau mbere geta Memo Memo ndugukinya riu Memo no hau Memo he handu tuimereire koguo hena njira igire cia kuingira guthii mugunda-ini ucio mugundo handitwo uti muthaka na baruthi no ukinye hau na gwitina hau kiana na nduokire wow ni koguo ri ni handu hega muno makiria na mugundo ucio ndurendio goro ni waika na kuota nona nyumba eno mwena na ndaikarite miaka more than 5 ndirete miaka 5 eno okay riu ni arawendia koguo iko no wende uka inbox yakwa ya 0798 twaranirie riu kwanyu ti haraihu kuma hau kwa gwitu ti haraihu kuma hau riu ndarigwo na ni handu ngeria mami akoigirire cai kondo kwenda nyumba yo uka inbox twaranirie nigetha tukiari niguo ikomeire mugunda wa ika imwe koguo iritaga part kanini muno part iyo wengi yothe to urime waru kuko ni kuri waru Nyandaro kwa we no athamire Nyandaro no nyandu matiui we matiga gwira we wa Murang'a ni ndo renda kumwenderia waru by the way Ngai amukire ogoce because ya kirathimo githiete oguo ri ona wari mano kirathimo na wari Nyandaro kwina migunda miega muno Nyandaro ndahungura ngire twina mutumia itagwo Waciro na ni njui ciku ni kungimendera migunda ya Nyandaro na muno migunda ngirima guthaka ni kirathimo kinene muno kindu kiria ndironire kina weakness ya andu a Nyandaro tia tugi tiga we ningumatetera ati monaga kahamahe ng'ombe waru mahe ng'ombe akuhe ng'ombe he iria no niwe ani akabiro baruthi andu a Nyandaro ati ukari mari ni atana muno no ngerutuiria mana heana indo muno no means of transport uhoro wa transport na ngwiciwe ni muthiete na kamundo andu a Nyandaro tigaga ikuhe ng'ombe mbuga kana waru akorwo biu ni cingihire ri ni tuwe kuria tungicitwara wow koguo andu agwitu Nyandaro akoragwo tha mwaruma wakinya wona taru ni turonire karatiria murateire ro tu ina kirori kinene muno by the way tu ina mundu ina kirori kinene muno no gwikira maguta tuke tuciane children's home na kuria kugu uratakire munyamaranio that is it no maguta turekira waba tutikomekira no tutigwikira maguta tondu beura rescue center ni kurikari na nigukorwo na ciana nyingi ri akarurukiana ku wow hindi to God be the glory na mundu andumire ngiri 30 aroiga tuongerere cia children's home wow to God be the glory maundu no marathie wega to God be the glory by the way okay Ngai ngatho ira niguo ndiandikaga manifesto wow yako ria na ni ukumiona na njoi meciragia kuhingura children's home ni kaundu kahuthu ngwiciria ni wonete process ri ni ta uraka estate ni tu oguo hinjite na ndirari muhinju urakirwo go kaigwa marito mangi wareherwo ni engineer ukamurikana akumuria atiriri uragira ngaigwa nginya hija kumia engineer mwahuragira kaji anga urenda nyamo ingi ndiretwo ni ruya arandariria indo ndamwira atiri ici ni urario horo wa US kana guku Kenya ajie ndakwira horo wa guku Kenya na muno mahari urathi matu ndiamuria uguruo niguo kugo ndauga ati uria mundu uga uya arakire nyumba arametiga haha ndukanera mundu uguo ringi ndikora fatara Ngai Ngai tiri mwehokeku amen na kuguo ndo Nyandaro ndire na uru na mwana wa ithe witu wako no kuhe waru ng'ombe ona baba itu na hizo waru ng'ombe ona iragite agori andu matari irio riu tukwambia kudiri na baba wa pastor coka ituke kuri andu aria ato ndaigirie Nyandaro ndirahunguranga ku na hare murata wako nake urakire mukawo Nyandaro hau hakuhe na haitu ona hemo murata witu ule witagwo Rusi wakura kirereshwa na kamushi ha engineer mundu urenda gukombora nyumba njega Airbnb cia engineer town system ici mugieta
Nĩ kũhũrwo nĩ andũ. Niĩ ndiacio nĩ ndũ. Rĩu mũndũ aranjĩra, oi pastor. Na mwarĩ wa ithe witũ gwĩtwo Wambui ekũrĩa na nyuki. Wow. Kũrĩa tũthiaga gũkua indo cia children home. Nona iria twatigire. Mũtumia ũcio arathimwo mũno makĩria na nĩ matwĩroragĩra mũno na ciana ciake. Yeah. Na family nĩ ya kĩrathimo. Imagine. Na Ngai amaririkane. Na nona twatiga indo iria ararĩhire Uber. Kuma na nyuki irehe children home. Kumona nyi. Kuri andũ abata mũno. Na nĩ ũndũ wa gĩko kĩu Wambui. Rĩu nĩ tũroka na irio kũhe andũ na nyuki. Tũtikũhota kũhe andũ ingĩ, especially irio tũrendia rĩ. Tũtikaga kũhe andũ ta twendi shopping kana andũ kana. Na mũciĩ ũcio wake wothe nĩ arawendia. By the way. Wa 3 quarter we na rũĩ. Na nĩ tũrĩ woyaga video mawone. Ona andũ meire no nĩ ũgũthiĩ no gakoya Friday. Good. Hallelujah. Karibuni sana. Asante. Turoiga ona tuthiete thigũkũri. He maũndũ matano mangĩtũma ũhutie tha cia Ngai. Yeah. Ona tũgĩthiaga thigũkũ. Ona ũgĩũkaga vacation. Ona ũgĩkenagia family yaku. Nĩguo. He maũndũ matano. Ona mũgĩkaga ũhiki. Mwathani agoco. Ona tukibataraga ciana cia gũtũgũtanja. That is it. Na mwerwo nĩ mamigo nĩ mũkũrũ nĩ arenda ciana cia gũtũgũtanja. Itikira gũtua matua ma naihenya. Ukore mũhunjia kũigĩrĩra moko oko nĩ ona kũrundire. Ona ũgĩthiaga gĩcagi ũgatemwo kerwo nguga mũgũka mũrĩ aingĩ. Nguga mũgũka mũrĩ aingĩ oko ũrĩa ũrũgamaga gĩthiĩ ũrore. Oko ũrĩa wokĩte 25. Yeah, he maũndũ matano ngĩka. Mahutie tha cia Ngai. Bũrũthi reke ngwĩre. Kĩrĩa tũrabatara ndagĩka ĩno rĩ ti maũndũ macio tũreciria o ũguo waria ti atĩ nĩ gũthiĩ gĩcagi na ti gũka gwetha nĩkwaje ndionire no menya ndauga ũramĩta BNB no ndionire ĩtagwo Air BNB bed and breakfast cio kĩrĩa nĩcio ĩkĩte rĩ mũndũ ũngĩhota kwĩrugĩra ta kũrĩa tũthiaga vacation tũkarugĩrwo gũkũ nĩ ũrerugĩra gũkũ no waku kwĩna fridge kwĩna microwave kwĩna riko kwĩna kĩ na ndĩngĩcangira maũndũ maingĩ bana sana ndigwĩciria tondũ rĩrĩ maita maingĩ mũndũ okaga na family yangĩkorwo wĩ single tarũ niĩ no thina wa Ngaruiya actually you know tari kuri andu tari Alfred ri uyu twendagia nake Gonza ri enacio ithiri wana ri Airbnb tucemanagia na andu igana customer itu akuma US na kuria kungi aingĩ mũno so what you do tari he angitura na watumia ri kuu mokite marokite mathiko kwao magicoka magikombora kuu maikare thiko cigana he ndu tenda gutinda gitangana na andu koguo thia hau ni urerugira ni ureka ati ukoima ugathie tauni gukiri andu macimisi uzaga kuringana na agenda ya o mundu no ni nyumba njega muno makiria arauga nĩ akũigua mũno no auga atĩ nĩ watũngana nake mami mojiari ndarigwo atĩrĩrĩ auga nĩngwĩra ũrenda kũingĩra na mũthuri wake na ũmũthĩ magũthiĩ ahe mũtumia ũreitire kũu kwao Jehova tiga ũrĩa ũngĩ arĩ ũngĩ ũreitire rĩu nĩho akĩnjarĩria njĩra ndamũigua na ti kwenda nĩ agũri twagiria waru tũragĩcihe ng'ombe na minji yeah na tu live ndona mwe mundu uri ka tu live ka ne repeat tu live how do mwe au nitugirie live na nduranjira ati ndeteire ndio kwaragia mundu uri ka tu live we no atomanjarie muno twende kwaria uhoro wa maundu matano ngika uhutie tha cia Ngai bũrũri ti mbeca tũrabatara ndagĩka ĩno na ti maundu macio manene na ti igweta kiri urabatara ni wike kaundu kamwe ga kuhutia tha cia Ngai tondu tha cia Ngai ikirite kuheo Kenya yothe tha cia Ngai cia gukinyirira ikirite maundu macio mothe wiciragie nie ndi muya mundu mwe njodi kumweta ritwa tugitungana nake nani aheaga nderaga mundu ngeira mundu ucio murona uguo ri ana lift tondu ni arona kuma ngara nginya haria ngoikuruka murimo uria ndahota gwitirwo ni cokora haha karũĩ-inĩ agatiga athiruka eno hoti nena marua ma kũmukĩra wrong side a connect handu hetagwo university yo ni rarigania ũrĩa yetagwo pioneer no ahoro cio wothe ri he kuri kindu mundu agirire kumenya gutwarana na mundu utwaranaga na tha cia Ngai na gutwarana na mundu wethaga Ngai tondu maya ni maundu meri na bũrũri reke ngwĩre he kiugo twarĩtie nayo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ andũ arĩa mendetwo nĩ Ngai na andũ arĩa Ngai endete andũ arĩa Ngai endete matũragio nĩ tha cia Mũrungu matũragio nĩ tha cia Kristo no kĩrĩa Ngai ekaga nĩ ekaga experiment nao tondũ nĩ endaga kũmageria maũndũ-inĩ maingĩ nĩ amacipaga
ni amageragia kaworoni mama moraga akamaka akirugwekaga nduthomithirie wa Jeremia aruga oyaga mundu akamutwara agitwara Jeremia kwi muthondeki wa nyungu akiona muthondeki akimwira uguo niguo njikara na andu aria nyendete Jeremia akionio mundu wa nyungu atureaga guikara wega ri akamimomora akamimonda ringi akamishape wega akamingiria nigetha aruti andu othe na baruthi ya ngo kwira andu aria Ngai yendete aria marutagia tha cia Ngai ni akina Ezekieli no grathi no Ezekieli 3 ri Ezekieli rero ne Ngai atiriri uthio ruga irio ciaku na maimando no imagine Ngai uthio kihoya guku socioni mundu gitende yani bwana apokea sifa sana ndende twario horo shararoko tawo turenda kwaria tungika tha cia Ngai mwathani Ngai agocio tondu gutie mundu ngigwitikiri kuingira kioro giake kuwori mundu gitwa Ezekieli akirwa atiriri uthie woe maimando umacokaniririe macio nimo magukoma ngo ciaku ucoke uruge irio ibuthe na ciambiku maigunyu icio nicio ririaga ucoke ukome na mwena umwe matuko 365 ucio mwaka mugima utekwigarura utekunyagunyia utaguthi gwiteithia kugo menye ureteithia hau uikarite na mwena umwe 365 days ari ihera mundu ndu ari Ngai endete ona mundu Ngai urendete bwana apokea sifa ungithoma Ezekieli 3 akirwo uruge irio na maimando ucoke irio ciaku ucige ibuthe ciuma igunyu ucoke ukome na mwena worio after 365 days wigarure kahora ukome na mwena wa motho worio ukome na mwena wa motho 365 days mwena worio ukome 395 days mwaka na quarter nigetha tiwe wehitie nigetha fundithia ndoya uria magirire guikara faruthi Ngai agakuingiri kaundu ti tondu wa gukumena no arenda ufundithie andu uria Ngai ukira meke ndarekani na Ezekieli hau acokire kimwira atiri Ezekieli rucini ne nguraga mutumia waku na ndarikia kuraga mutumia waku ndukarire na ndukone ni yoru uthie tauni ugitheka ta mundu hugo ikite handu acio ne ndara Ngai endete ucoke ume hau ukore Hosea akirwa atiriri ndenda uhikie mumaraya na ndukahikie tu just mumaraya riu ni uthie hare koinange ukimoragia we mumaraya bwana sife wecoka ukamuria atiriri wi twana tuigana tondu eri onda kahikia wakana kamwe ahikie wina twana tuingi na tuothe akore ni kamukarijini kamugikuyu kamwarafu kamuibrania tuothe tukoti twaithi omwe na Ezekieli mundu Hosea athi kuhunjia ri akinya kirabu kiria gikwao ri akamba kuingira mutumia agakora akirorekia wacuka akamba kwirwo muthemba wikare haria oko ni uheagwo uheo uyu tutirikitie rwimbo acio ni Ngai endete na riu ri kindu kimwe ubataraga nginya warehe mai bwana pesa sifa sana acio no enda mundu gwikara kinywa tu mai andu aria Ngai endete mwina haro andu aria Ngai endete Ngai no ukondu hitie niwonaga atiriri he mundu uranjeria ira atiriri niliwachunguza kuna mahali ya muku kula twaenda pasa Charles niliwachunguza wewe ulikuja soda lakini yeye mwingine alikataa kabisa hata maji now do you know demo ya atiriri he kiriko ungiigwo ni watwana na Ngai ri he maundu ambagia gutiga he maundu ambagia kwikirira mihaka uga murugamo no uria murugamo no uria ona gwathuka atia ona gwaikara atia ona ikeno ciingiha murugamo no uria na ni ndakwira atiriri kiria kirabatani mundu gwitwa Batimayo ndetirie honio ndetirie besha ndetirie kindu giothe augire Jesu muru wa Daudi ikatia jigwira tha na hani ndenda kuonia andu a Ngai murimu ucio ndurenda ndagitari murimu ucio ndurenda gwamba guka gukumirwo ngoma amba wethe tha cia Ngai tondu baruthi tha cia Ngai cia gukinyirira muturire waku ucenjagia gukagia ndai thiini wa itura rianyu hindi tha cia Ngai cia gukinyirira utathomete akiuga wambiri nakio haha ati kai guthiaga ati tutiuma online hindi yo uga atiriri airitu aria thaka na thomu ri mationaga thuri kare ngucuke ukonje ukundaraga ni kwa ona ciugo imwe cia gutara mundu na andu aria matathomire ri athuri marara raini ndakwera
niki kiriaga kingi baruthi arathi mitambo-ini yake arauga he mundu haha Ngai ni amurikarite na ciana ithatu ni arenda mundu ndaingirire hau ndamba guthi mahoya ndiye okay ili box ya jira wera ciana itiga kungia tondu riu ri marokire anake miaka 27 24 na hau haratumire ndicirie kwina ugwati ati mwanake wa miaka 24 eridi kinya kurera ciana iria ngwiraga atiriri na ndanacokera uguo kinya kanitha gwitu na andu aya Ngai manjigue mundurume ti wendaga na ndukanahenio he kindu mundurume endaga mundurume ethaga thayo ndamerire oira mundurume ne umaga kiria ngomongo kiria ne umaga weta mebure agathi guikara ngomongo agetha thayo na no ndakwira mundu wa Ngai tobe tucoke in the context of the message wewe gwiciaga ni uranumirira muno tondu riri nonyita nona nginya point hiyo yake mendekire utuku he maundu agirire gutaukwo no menya atiriri mundu meti wendo akwo na bata naguo muno ndahunjiri gwitu kanitha-ini ngira andu atiriri nona mundu mendaga thayo no ti wendo hallelujah understood twakirekia horo cio tutigocoka maandiko-ini macio arenda gutucoke na no ndamwira andu a Ngai kirio rabatarania ti kirio reciria na no nyende uikare thi wete mucemanio wete mucemanio ugi atiriri thaici ti muthuri ndiretha thaici ti mutumia ndirenda thaici ti mbeca ndirenda thaici ti deliverance ndirenda tondu andu aingi mathire gwetha deliverance andu mende tha cia Ngai na nikio ni nginya message ya ira na ndera andu wiki no Ngai aranjira twethe tha ciake tondu kiria kiahonokirie ni nebe ti ki kana mahoya ni tha nigiko kiria mekire gikihutia tha cia Ngai he undu baruthi ungika Ngai akenda gukuraga auge ature muoyo ti tondu wa mbeca ti tondu wa gutongoka na maundu maingi giko giatha kiria kihutagia tha cia Ngai he undu ungika muturire-ini waku na kuro kanitha na hunjia no tumenye tufundithie tucoke baranginyo thiini wa crossroad kana thiini wa mandate ya Jesu Kristo. The will of Jesus Christ is to enlighten the eyes of the church. Niko higura kanitha maitho nani o ingeri kwesi ndungata cia Ngai ati ko Ngai no atuteithie twambe tuhingure tondu thaa ici tutina bata na ng'ondu thaa ici no shida na kanitha no wao munene ni kanitha uri kumwake wega na wina ng'ondu cigana nginya no ingiraga ukaingira mitambo-ini ya Pastor Ngaruiya kaingira kwa Pastor Keva na kwina shirika igana kona kugutire uguo nugo tuhana but korona tumenye uguo njiraga andu gwitu kanitha-ini kaba nginya atatu matu-ini ngoro na shirika atatu makinye matu-ini na Ngai niagakena riria kona wira wa murio ti watu na ke Jesu niagakena riria kona wira wa mutharaba ti watu na kera mutheru niagakena hindi akona ng'ondu na ciaingira na wahunjia ni magakena mona ciiraniro cia Ngai ni ciakinyanira ati ng'ondu ni ciaingira na cio ng'ondu ni igakena cio na mumombi mwini wa rwimbo uria winite ta njenga wa cucu ri ni ritwa riake uri winite atiriri ati ni ngakena ndaigua ritwa riakwa riagwetwo ni kanua ka munyungi baruthi gutie mundu qualified guthi matu-ini and I will repeat this word again gutiri mundu 100% na nikio Jesu atirwo Jesu mwega guku thi akiuga ndiri mundu mwega akiuga mundu mwega no Ngai tondu matu-ini ni ndi guku thi araika marokire ha Iraq marehia na atumia anaki nginya mothe maturaga mohetwo haria Iraq metarire the day of judgment biblia iwa ciana cia araika makiona ciana cia atumia ni thaka muno magitharia nacio magiciara irimu Ngai ndamacokiri matu-ini na Ngai ndamoragire akimoha haria Iraq up to metarire muthenya wa ituiro the day of judgment hanio Jesu ogire gutiri mundu mwega na gutiri mundu muthingu baruthi kone ciiko citu ithimagwo tutingitekirio ni Ngai kurugama mbere ya andu ko ni maundu maitu tutaragirwo kiria gituturagia manetha cia muthamaki netha cia Kristo na kiria gitumaga tugie na platform ya kurunjiria andu netha cia Ngai mundu wa Ngai ndukanaringe githuri mundu wa Ngai ndukanone ni ukinyanire ririkanaga hau ukinyite netha muthenya umwe twathire na baruthi kuria Kenyatta na twathia kuruta mutumia ora wari na nyamu ire twathia kumwona thibitari tego Veronica tutungerera mundu mathama na baruthi hindi ni gwendamenye ritwa ria kurita ria mbere ndioi ndauga ritwa ria kwitwa baruthi wa thayo maybe baruthi wa thayo Maina oro Karanja oro whatever hindi agwetie ritwa riu ngena tarahitia
nginya ngenda kumureke bica na akiuga atiriri ni aguthikagiriria muno na akiuga no akwanyu na ni mwathomaga nake no ndo atiriri he mwini wa rwimbo ito muigiri wa Njoroge akiuga araugire na ndiakira uguo ndireciria maita meri kana maita matatu araugire tiganetha cia Murungu ingiathirire tene na huke tondu koni maundu maroragwo ndiekete maundu ma uthingu mangai gutwarana nani na kiria tutoragiria ngoma netha cia Murungu hindi athi gututhitanga arathire guthitanga Ayubu athi guthitanga Ayubu Biblia igwa devil is our accuser no ndo etha cia Murungu ciguru ria Ayubu mundu wa Ngai kiri urabatara netha cia Ngai ti maundu macio manene ureciri ti maundu macio kwitungumithania kiri urabatara no witungumithanie utari na tha cia Ngai wetha gikeno kia mbeca nduri na wina cio wena ngari na nduri na thayu nacio wena indo ciothe kiria kingituma ugie na thayu na gikeno ni tha cia Murungu ni tondu wa kugia iguru ria muturire waku na tha cia Ngai cioka iguru riaku andu othe mamakagio niwe makabi kugo ni ahoire ngoma makaugo tutimwitikagia uyu wahana na ekate mundu wa Ngai tia gwitetera nderia ndogo ituka Sunday na ira ndiamerie tia igwitetera na githungu kingi nginya githungu gigakuriga ugage I thank God because you are nothing without me tondu ni githungu uraria tia utishandu na githungu kimiraga ati God you are nothing without me tondu ni githungu urakobia kuri andu mundu wa Ngai kiri urabatara manetha cia Ngai na ciothe cia Ngai ri ungiciona atia hau no ndumiriri to ya muthenya umuthi ni ati ungika uhutie mirango ya kwa Ngai ni ati ungika barothi uhutie Ngai acere gwaku muini wa rwimbo ugutocirwa GP araugire atiriri ati Ngai no acere gwaku muthenya umwe ana tokite miaka 10 one day ati Ngai no akorwo na ritho ria tha agucerere ana tokite miaka 10 thiini wa muturire waku na ni ndakwira mundu wa Ngai na ni wega gukurana tanie ni njui andu aria mendetwo ni Ngai gugu Ngai ni ka experiment na ni ndagika yothe no ukore hano no ukore hano no ukore uhano no ngimenya uratwarana na mundu utwarana wendetwo ni Ngai Ngai aroko igwira tha mothe ni Ngai agoco no andu othe aria mendete Ngai no nginya wikare ukibundithagia kuhutia tha cia Murungu angiko we ni wendete Ngai we wendete Ngai muno urabatara maundu matano uhutie mirango tarua yothe mahutĩtie mĩrango ya Jehova nĩ soja no matiyo nĩ maratugwo na sabachi na maguta ma kũruga na kĩrĩa magũtugwo nakĩo onoko matiyo na rĩciria kwĩna thigũkũ kana mũthenya wa rũciũ Ngai he mũndũ ũmwe tu kaire Ngai ageka gĩko gĩa soja akahutia tha cia Ngai ndinde tũrore maũndũ matano rĩu nĩ atia wagĩrĩire gwĩka nĩgetha ũhutie mĩrango ya Ngai mũthomi witũ wa Bible ndũgĩtũhumbũrĩria thĩinĩ wa ibuku rĩa Atumwo 10 kũrutia mwari wa 1 kia mbere ni kiu na nitugukirora maundu maingi tondu he maundu wagiriire kurora thiini wa muturire waku na ni wega kuroraga nigetha uhutie tha cia Ngai nigetha uhutie mirango ya kwa Jehova nigetha ongoragie Murungu thiini wa muturire waku Atumwo cigana 10 kurutia mwari wa 1 riu ri kuria Kaisarea kwari mundu wetagwo Cornelio wathaga athigari igana a mbuto iria yetagwo mbuto ya Italia mundu ucio ni amurire Ngai akamwitigagira mari hamwe na andu ake othe akaheanaga indo nyingi agitugaga indo na akahoyaga Ngai hingo ciothe na riri muthenya umwe ta thaa 9 akiumirirwo ni muraika wa Ngai akimuona o wega agiuka hariwe akamwira atiriri Cornelio Cornelio akimucũthĩrĩria amakite akimuria atiriri ni atia mwathani nake akimwira atiriri mahoya maria utoire uhoyaga ona uheani uria utoire uheanaga indo naguo ni gukinya ikinyite iguru igatuma uririkanwo ni Ngai hallelujah ni gukinya tuthomera kiu kingi nigetha ndimanyitithanirie hau na riu ri tumandu Jopa no igwa Ngai ni arugamia maundu mothe tumandu Jopa mathie magire mundu wetagwo Simoni
uria wetagwo ritwa ringi Petro nake nĩ mũgeni ũikaraga kwa mũndũ wetagwo Simoni wi mutanduki wa njũa nayo nyũmba yake ĩrũhari-inĩ rwa iria rĩrĩa inene nake mũraika ũcio wamwĩrĩire arĩkia gũthiĩ-rĩ agĩcoka agĩta ndungata ciake igĩrĩ na mũthigari ũmwe we amũrĩire Ngai athurĩtwo kũrĩ andũ arĩa maikaraga nake hingo ciothe na arĩkia kũmera ũhoro ũcio wothe akĩmarekia Jopa. Tukinye hau nĩ magũthoma hau hangi. Biblia yuga Kornelio arĩ mũtongoria wa thigari na mũtongoria wa thigari-rĩ Biblia yuga atĩrĩrĩ arĩ gwake ona ndarĩ na shughuli ona ndarĩ na habari ona arĩ shughuli-inĩ ciake akiona mũraika ingira baruthi tondũ nĩ wahonokete mĩaka mĩingĩ-rĩ nĩ ũrĩ watungana mũraika ndenda ũrore nĩ ahunjia igana marĩ matungana mũraika anajua mũndũ akiuga na tungana nake ngarigwo ai icua kana gĩtũ-inĩ uyu mundu wa Ngai ti muhonoku wa mbere he kindu ndenda ũrore na menye ndona nginya nĩ akũranire tondũ na mwathani ete na mwathani uwe nĩ amenya no wa mucerera na Biblia yuga tondũ ndarĩ na ũndũ ekaga arĩ shughuli-inĩ no me Jopa nĩ ha nĩ na Hagafu batiari kunene marĩ na Hagafu no Biblia yuga atĩrĩrĩ gwake ikarĩte ũguo ndarĩ na shughuli ona ti mahoya arahoya na ti kĩereka. Biblia yuga mũraika wa Ngai akĩmuumĩrĩra gwĩ thaa kenda kugu nĩ hĩndĩ mũndũ akoragwo anogete nĩ arĩa aurũkĩte gwake hĩndĩ onire mũraika umuumĩrĩra akĩmũria nĩ atĩa mwathani nake mũraika akĩmũcokeria mahoya marĩa ũtũire ũheanaga ti mahoya ũheani ũrĩa ũtũire ũheanaga na gũtugana kũrĩa ũtũire ũtuganaga nĩ kũgũkinyĩrĩire Jehova igũrũ. This is nona andũ arĩa Ngai endaga kĩa hinya yani ukahutia ndika nĩ andũ nĩ moithĩtu kĩa hinya ti wende uga rĩu barothi ũngĩ kana bwana apokee sifa ti ndĩ wendo kĩa hinya wambiri na Ngai ona mũini wa rũmba rũgira wambĩrĩirie hĩndĩ kĩhinga gĩakire atĩ kĩahĩire Ngai akiuga aoka akĩra Kornelio gũtugana kũrĩa ũtuganaga no heani ũrĩa ũtũire ũheanaga nĩ gũkinyĩrĩire Ngai igũrũ ũgatũma watũthomera kiugo kĩega mũno ũgatũma ũririkanwo nĩ Ngai kũhutia tha cia Ngai maũndũ matano marĩa mabataranaga ti macio ũyũ he is non-believer ũhinga nĩ gũtũihũrĩtie kanitha-inĩ sorry ndikwenda kwaria no ritũ mũno. Kornelio nĩ non-believer. Kornelio is not born again no nĩ acererwo mũndũ aringa atatũ no nĩ acererwo nĩ mũraika koguo harĩ ũndũ ũngĩka ũcererwo. Hallelujah thiĩ na mbere ũtungate harĩ ũndũ ũngĩka ũcererwo nĩ Ngai maũndũ maya matano. This man was non-believer ũyũ mũndũ ndarĩ mũhonoku na ndarĩ na njĩra ciothe cia gũkuhĩrĩria Ngai na ndatuĩte matua ma kũhonoka ona Ngai akĩmũcerera no he ciĩko ekĩte ciatha he kĩũndũ ekĩte gĩa gũtugana gwatũma ahutie ngoro ya Ngai kuguo he ũndũ ũngĩka ũhutie tha cia Ngai baruthi kuma rĩrĩa ndambi gũteithia children home tarĩu kũrĩ andũ maumĩte UK etagwo Susan mathi children home ĩno iha kũrehe irio ndanahe namba harĩ mũndũ ũranjũrĩtie children home ĩyo thiaga ĩtagwo atĩa by grace ĩtagwo by grace ĩha Nyando na nĩ ndakwĩra mũndũ wa Ngai amba ũtigane na maũndũ macio mothe mũtumia mwa gwitũ kanitha arokire wa kuma US ndamwĩra atĩrĩrĩ niĩ ndaiguithĩka Ngai arakwĩra nĩ wabatara gwĩka gĩko gĩa tha kĩrĩa gĩgũtũma Ngai akũririkane we tũrarĩ na mũirĩtu ũrĩa watũheire plot ya kũrĩa Miami no amuonire Friday Saturday atũheire plot tondũ enacio nĩ house girl akĩrĩkia kũheana ũguo rĩ ĩna plot ya Marindi tondũ he ũndũ ũngĩka gĩko ũngĩka ũhutie ngoro ya Ngai wĩke ũrĩa Ngai endaga. Bũrũthi ndiĩ ndakũrutĩra testimony ya gĩtũmi mũgũnda ũrĩa wa Miami wonekane ndokire ngĩheo nĩ kambuni yendagia mĩgũnda ndikũmĩgweta haha ĩgĩũka ĩkĩhe mũgũnda ĩka ĩmwe na plot ĩmwe ahe Sunday na agĩtangatha kĩgongona-inĩ akiuga tondũ Pastor Ngaruiya nĩ tũkũĩ tondũ wĩraga andũ haha wĩraga andũ na ũngĩnduĩria niĩ ona ndoka ndarora kĩndũ ngwĩra ici irabatara nĩ kanitha ĩno ĩrabatara kanitha ndĩraigua ngĩkwĩra he kĩndũ gĩakwa na he mũndũ ndĩonire andĩka arauga atĩrĩrĩ pastor plot ciothe ũheagwo tũiguaga nĩ cia kanitha na children home ya kwĩgoka rĩ ndamera meterere tu no igoka
Anegerari Sunday no eginado agwito kanitha ni ndamona haha ri ngitangatha kanitha-ini no ndaheana plot ake no emwe na plot ino ithie ndio yongere kugura mugunda wa kanitha athuria kanitha amwe na unje makenjia no igwiro ria turerirwo tutige ni aruma yaku twathi uguo twatwarane nawe ri ndaigwire ni ndaheo ika imwe nako na guku kuguo ri Ngai uria akendita ciakore ni raithi ciakore cioma ngiri na ite na ki nilikoria ndakama no riu cioka guku ri Ngai arahe mugunda wake ngiri magana mere ma 50 pa care uguo eka ne million igere 2 million na rugo icio ingi hani ondakwira atiriri hegi kongika kia mbere we urio muthi kana hegoro hegoro ohutagia na gutugana thiini wa muturire waku kana he undu wikaga ungitugana he mundu ngiaria auge ni wahutiri ngoro yake he mundu ngiruta uira embere ya Ngai Farothi he ciiko wikite cia gutugana thiini wa muturire waku tondu Cornelio he was not born again no kire giatumire Ngai aikuruke aume matuini ni tondu wa gutugana Ngai yogi ukakimwira mundu tawe nditeaga ndakwenda kia hinya Farothi we Ngai no akwenda kia hinya if you like it or not he undu mungitwana uhutie ngoro cia Ngai augaga guku ni konduraga guku ni kondikaraga erire Cornelio ndukunoga kuma mothe Cornelio hautachoka tena ndatuma na ndungata yakwa yume kuria kuma yuke nginya gwaku muci Petro akirega Petro alikata erire Ngai atiriri nditukana na andu anduriri na andu matare honoku Ngai akimwira ni ndauga kweguo hindi Ngai athanaga ni tondu waku tha cia Ngai coka iguru riaku ni kuri hindi Ngai athanaga na Ngai arothana muthenya uyu thiini wa ritwa ria Jesu hegi kongika Ngai athane mutumia utwari kuona ri no ni ru ndathi na miti no ni testimony yake na ngigwa kite kanitha-ini agithiaga na miti atumire turire na secretary uria guturanaga na secretary tondu riu ri ndagitari marauga ati na cancer na nirite ngaku na nirite ki na andu no ni akiwa tutige ngari nja tuthikuruke na kuri mutumia ucio giko kirekire ri that date maito itu Ngai akurathime hege kwa kire gwitu kanitha-ini na riu angioka kanitha-ini ni akuga rangio we hari ni ndahakire kanitha ucio kana kindu giki gikanitha uyu wa Pastor Ngaruiya ri ni ndekire na kuma ari kioguo ri tu nawe turamukoria ni ona ndiretigagira tondu cirege turamukora ri ndikora ndirenda gutira nginya ngamuhe excuses ngamuhe gutukire akaje no komugo kana Farothi 1 minute no twathi twakoria mundu uratengera ku mundu urathi ku nginya gitwera tuikurukana kuria hani ondakwira Farothi he handu hakinyaga kiria turabatara mundu wa Ngai kuhutia tha cia Ngai na wa mbere ni utugani waku uria tugaga andu naguo no ndu wa keri uheani waku indo icio ni ihutagia tha cia Ngai thiini wa ritwa ria Jesu utugani no heani waku ni wagirire guikara uguo thiini wa muturire-ini waku Ngai aringio kiama kia magegani thiini wa muturire waku he undu mwe Farothi ndaugire whatever come in my life ndicigaga maundu maita matatu na andu agwitu kanitha ni moe nginya secretary wa gwitu ati kiria giothe giuka ngarathimo nakio ndikigaga maita matatu ni hari cia ni ngucigweta cia children home ni hari cia kanitha na ni hari cia guteithia aciari akwa Ngai akiroha Cornelio akiuga guku tiko ya ndumanaga guku ni kwirehe ndirehaga na ndakwira mundu wa Ngai hegi kongika uhutie ngoro ya Ngai na nikiuriga gwatiriri andu aria matari ahonoku ri andu akirabu ni atugani muno ono ngithikirabu mauga achafua mesa no mukristo nginya ungimukora etitie nguku haria KFC agotonga haria ja haleluya akara wita abo we dawa ni mai magidoni ni marekero divo na njija abo cokia kiungo gwetete nyambe nyue dawa akenya nyue dawa no murehere wakunda ikombe ukimwona ni tura ni asas ogera thithi mukogwa andu makarigwo niki kambia koina okairo cio ngetirire ke nyuma na ihenya ke thi handu na no mia tondu ko ekiritwo njija na kitungu samu na ki no umenywe diabi gutengera hau hano kanitha wa Ngai worire na hano kanitha wa Kristo wala milioni kuhutia tha cia Ngai na nikio mauga andu aria aganu no gutherema andu aria aganu no gutonga rora ithiramu wakinya hindi ya indifitiri no na nginya hindi ya Christmas na tithwe macerera mama yara makama he nginya t-shirt cia ngoma mama yara makama he migathi
mama heaga no uri Kenya sineja ikiobirire o I me my self ati rothi Ngai no akohe gatirivo gagothie Madagascar wone kangi gagothio Zambia handu uge Pastor Ngaruiya reke athi Zambia tondu tuturite nake horira ikambe ni thie Madagascar mathani ngiya goco tondu Kenya it is I me myself na nikiro na atiriri irathimo iroka thiini witu ri itire na tha cia Ngai iroka ikareo ni mirimo iroka ikareo ni ciana na drugs iroka ikareo ni maruo matagirire kuri indo cianyu heo ndo mwenderia mami na baba ngira mami na baba na my brothers na nijoni marathikiriria tondu na Nancy haha na ndona my brother Daudi haha ndamerire gwitu muci no nginya tukoto ria tugani na mami niguo baba niguo eraga mami muci wakuire ngaguru muci wakuire ngaguru gicoka ngimera twetikanirie nigetha gwitu gutikana korona mirimo ya Misiri there is something we can do besha citu ti cia mirimo besha citu ti cia mwanangiko besha citu ti cia gwika no he kindu turabatara twike ta family tuhutie ngoro ya Ngai na ni wega we urathikiriria urori undu mungika thiini wa nyumba yanyu murore undu ngikika nigetha muhutie ngoro ya Ngai gutugana na kuheana undu wa keri baruthi ni cirio undu ucio muno no ndagiuka ndagikora haha raini yaritwo rihari ira Ngai tu mwathani haha reke haume V8 haha reke haume mugunda reke haha haume double cabin korwo andu no mamenye thiri ya uheani you know uria ni shamite wa uheani amen na nikio spendaga a whole day riu ona kwaje twiriga guthie na producer madu twatithie tukiheana children's home twathire children's home ithano in one day twambiriirie Kaha West tukithie Githurai tukirikiriria na Ruai na twathie kuu guothe ri ngimenya gutire mundu urari raji mariria twarikia kana ni uhote ni weterere tondu ni ndiramenya thiria uria tureka Ithiramu ni moya atiriri guhota Christian ri ni giving Dio ori andu acio amaikara gafu akina Regina ikara ku Regina David ikara ku ku gafu moria na tugo maigana morie kuruga go irio taru hende na Christmas na matikona Christmas no nginya maheane iheo macige ku Halloween kuri US na kuri kungi marehaga iheo no mugi kuyu kana mu Kenya no kwa irio ikiganda na ndamba kuruma ndaigwa ni guthuka soja maheo matigio na nikaga makwa mareirwo ugu bwana apokea sifa sana masoja inge maheagwo matigio for the first time aitu ni mekure irio citari nduke bali merugire you must understand ati ugwati uria twina guo tha ici ona ndagike no he andu twathire na hunjia kwa mwari wa ithe itu mwagitwera tuingiria hoteli riu ndamathekagirira tondu moranagia riu marenda gwitinda thi uria mahana tio ndeuga cio ni mwero atiriri this is a itawaga perfecta hotel eka good road makiro mwetio kiria gothe mwetia muthenya muguruta andu gicagi farothi ndaruta andu gicagi nginarehe Naivas ngira bafoke nao muka Naivas ri ngimenyereke mwana wao no kana gitengera ri kabathi hathara no dige ngumo Ngai ari muoyo nigetha mone Ngai hau nduga wothie hathara andu mone Ngai waku ngimatwara Naivas ngimera mundu ekiria kwenda irio no mena no mageri ha irio ndonirio mwathio ya mugate agikira haha na soda na agikunura ndetinde ti kwenda ndukamatwire rugo ndokire ngimena tono nio hingirire ni tukuriha no ngwenda atiriri muthie haha oe irio oe nyama ngima kiria giothe ukwenda bwana apokee sifa sana we guku ni atana makariga they are so generous na matio Ngai na nimeteketi majini meteketi nginya majini mahoyaga Ngai ngeni na ni mamenyaga nginya kio kiuroya ni moyo ni gukua marakuha nakio kana ni moyo uria mara purpose about you so kiria gwagiririe gwika ri he mutumia urokire guko aroka na iheo gwitu kanitha-ini na aratuga secretary na Ngai amurathime aratuga my brother na Ngai amurathime ona ni oho kiratu kirokira na ndakira Ngai ni thengi no andu ni makuga andu aya ni marathimagwo muno no ti kurathimwo ni guhutia tha cia Ngai ni kuo nwagiririe kwiuria thimo kuheana ti raithi you know giving is a calling na riu ngoma ni oi protocol sheria cia kiroho at give and it shall be given
to you. Ĩyo nĩyo ciria kĩro. Wenda kũrathimwo heana na nĩ ũkũrathimwo. Let me tell you, there's a friend of mine, the partner consistent Thaa. Mũndũ kuma rĩrĩa ndambĩrĩirie kuma last year. Every month nginya nĩ anjĩraga sorry. Ni acerithĩria. Ka imagine ona niĩ mwenye nĩ njĩra aradio nĩ sorry nĩ gũcerithĩria kĩrĩa na nĩ ciake. Ciake. No we nĩ anjĩraga sorry nĩ gũcerithĩria bia cia gũ partner. So rĩu ndoraga mũndũ to ũcio ĩ. Ta wĩra aranyandĩkĩire atĩrĩrĩ ati Faruthi ũmenya ndĩragũtũmĩra thigũkũ na gũtirĩ hĩndĩ atatũmaga. Kĩrĩa arigwo atĩrĩrĩ kagũthiaga atĩa. Yani mũndũ akuithirio mũrigo na nĩ aiguaga nginya nĩ egũkwĩra sorry na nĩwe wekuithirie mũrigo nĩ egũkwĩra sorry atĩ nĩ acerithĩria. Ngoro ĩyo nĩ ngoro ĩyo Ngai no andũ aingĩ matirĩ ho tondũ mũndũ angĩkũrana it is a spirit he can give no rika tukigora ite cia gĩtengera mutumia watũgũrĩire ite ona ti nyingĩ muthuri we akĩhona cancer aturutĩire testimony after that ũyũ nake rĩ na ndũgathome rĩtwa rĩake rĩ ũyũ aratũgũrĩire fani ya kanitha just fani ya church nona ona arauga wow I have not taken even painkiller since todo iyo ndio sheria ya Ngai eka giko kanitha gwitũ Ngai amukinyeria tha ciatha mutumia ucio twari nawe gwaku na igwa rathi na wamũrorie nginya ndari breast imwe ne ndute but Ngai amweire second chance because ne Cornelio akorirwo ni Ngai akirwo uheani waku no tugani waku niguo watuma ucererwo ti mahoya ti kwihinga ti kuribacoka na kuingatirwo ngoma toka I cast you out demon I nyoga you I tear you down nimekutoa pancream ndika nonia kanyamo kange kama ujoge wa Sunday no thioroe kaundu kau ni ndi amakire muno ati kanitha marokite na banga othe o mundu arokite na banga kanitha banga na ngiri imwe matinangia ngoma kana mundu akena ngiri na banga rupa za kinya ndauga kata shingo yes kata makirenga auga ru aturanio ingiria guoko ruta wari ungu ruta ini no wakuria ngoma na wari ungu na ini na mahuri nona no ngiwakanithia wera ihurutio nginyanja magethĩnja ngoma na mundu arainũka na rũhiũ rwake na rũtirainũka na thakame atirame ni roho Ngai Gideon tiga ũrimũ by the way nĩguo Ngai Gideon tiga ũrimũ mbara ĩyo ũrathi kũrũa nayo ti ya mwĩrĩ na thakame nĩ mbara ya kĩroho rĩu ũka gũthĩnja ngũkũ rĩ ũcio nĩ ũrimũ mwathani Ngai agoco ngoma na ngũkũ ciokanĩra na mwarugĩrwo ngũkũ yothe ũrũ wathi bara gacemania na ndaimono akaika watũngana nayo kaigua ngũkũ hiukoguo ukaigua kĩmũndũ gĩa gũkinyana ndonona mũndũ kana ukaigua rũhĩ he mwarĩ wa ithe witũ aranjĩria atĩrĩrĩ atathoma kiugo akaigua hĩigĩrĩ chua ira ngĩmwĩka deliverance angĩrithoma kiugo ũguo igua hĩici mwaki ngia ndamwĩra ndigũgwĩka deliverance mũthĩ thiũka Thursday no wĩhinge anjĩra he kũndũ etirio 300 akĩruta na rĩko marĩ haha gwitũ na mana mocio no macione kanitha-inĩ ngamwĩra ile nona ira warutie 300 icio speaker inoke na hotel na ndo ndakwĩra Cornelio ndari muhonoku but ciĩko ciatha ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ Faruthi tũtigana na hau wa mbere tauga Cornelio ndari muhonoku ndende tũrore kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Luke tuthomere Luke 4 verse 22 kane tuthomere Luke chapter 4 22 tuigue kiugo kiu Luke chapter 4 verse 22 au gorajira pastor mimi nilipeana juzi na wakati nilipeana nikapata njia za kurudi Kenya. Huyo ni Mungu. Nimetafuta kurudi Kenya for many years but God have made my way. Sorry. Wow. 22 riga atiriri. Na othe makimũgatha na makigega. Thambe 21 gatumenyania. Nake akirika kumera atiriri uhoro ucio wandikitwo ni wahingio o umuthi mwaiguira na mato manyu na othe makimũgatha na makigega ni undu wa ciugo iria horo cioimaga kanua gake Faruthi ndore kiugo kiu tondu kiu nikio ngoda turiki nakio. Okay. Luke 7 from verse 5 sorry. Luke 7
Abia 4. Luke chapter 7 from verse 4. Verse 4. Ndiriga atiriri. Nao makinya hari Jesu, makimũringĩrĩria ma, makiuga atiriri. Mũndũ ũcio nĩ agĩrĩirwo nĩ gwĩkwo ũguo niwe. Nĩgũkorwo nĩendaga rũrĩrĩ rwitũ. Nĩendaga rũrĩrĩ rwitũ. Nake we mwene nĩatwakithĩirie thunagogi itũ. Nake Jesu agĩthiĩ nao. Na hĩndĩ ĩrĩa akinyire hakuhĩ na nyũmba mũnene ũcio wa thigari igana akĩmũtũmĩra arata ake makamwĩre atiriri, Mwathani, tiga kwĩnogia ũgĩũka, nĩgũkorwo ndiagĩrĩire atĩ ũtonye nyũmba yakwa thĩinĩ, ona nĩkĩo nyonirie atĩ ndiagĩrĩirwo nĩ gũka harĩ we niĩ mwene, no kiuge kiugo kinyo hau kiugo kiwe. Ũngĩthoma rũgano rũu rwothe kĩambĩrĩria rĩ, mũtongoria ũyũ arĩ mũrwaru, agĩtũma andũ kwĩ Jesu Kristo. Jesu ndenda tu ojiguĩre tha Jesu ũhonie. Jesu akĩmwĩra ũthamaki ũti wanyu, kĩrathimo gĩkĩ ti kĩanyu, na kĩrathimo gĩkĩ kĩohonio gĩtiagĩrĩire gũgũkinyĩra. Ũguo nĩguo Jesu augire. Jesu akĩrega piũ gũthiĩ kũhonia mũndũ ũyũ. Arega kũhonia mũndũ ũyũ rĩ, na akĩtigana na andũ arĩa matũmĩtwo rĩ, andũ makĩra Jesu mũndũ ũyũ nĩendete rũrĩrĩ rwao. Ũndũ wa kerĩ nĩ atwakĩire thinagogi. Mũndũ ũyũ ahonirio nĩ tondũ wa gwaka thinagogi. Nginya Jesu agĩthiĩ gwake, nake Jesu yake akĩmwĩra, Jesu nĩ njũĩ mũnene niĩ ndĩ mwĩhia, ndwagĩrĩire kũingĩra gwakwa. Ario kiugo, Biblia yuga Jesu akĩaria kiugo akĩhona. Nĩkĩ gĩatũma mũndũ ũyũ ahonio na atũma Jesu athiĩ? Maũndũ maigana. Wa mbere nĩendete kĩ? Rũrĩrĩ rwao. Namba 2 nĩekire kĩ? Thinagogi. Bona hapo kesi. No menye mũndũ ndarĩ mũhonoku. Wa mbere umenye ũthamaki ũndũ akinyĩrĩire ndũrĩrĩ. Tondũ ndio moyagwo ta andũ a ndũrĩrĩ. No kĩrĩa gĩatũma aririkanwo ahutie tha cia Ngai nĩ akire thinagogi. Bũrũri no ũkire ũguo kauga kanitha ĩrĩa nĩ ndakire. Ni mimi nilijenga hiyo kanisa yetu. Nĩ ndagũrire speaker ĩrĩa. Nĩ ndagũrire tawa ĩrĩa. Nĩ ndagũrire kamera ĩrĩa. Nĩ ndagũrire kĩndũ kĩrĩa thĩinĩ wa mũtũrĩre wako. Tũrĩ ashirika mahana mũndũ gwĩtwo Lazaro. Lazaro ndaririkanire gũkũ thĩ. Hatirĩ handũ tũrona Ngai akĩmũkũra. Tondũ gũtirĩ gĩkona kĩmwe Lazaro ekĩte kĩngĩhutia tha cia Ngai. We Biblia yuga nĩ kwenda endaga kũrĩa rũitĩki arĩa mũthingu na mũhonoku. Rĩu tũrĩ na Lazaro ingĩ kanitha-inĩ. Na rĩu ũmenye matu-inĩ waku ndagĩka ĩno Farothi rĩ, ũthiaga gĩthũri-inĩ kĩa kĩ? Ũthiaga gĩthũri-inĩ kĩa Ibrahimu, na kĩa Ibrahimu nĩ gĩagĩcuhĩrĩirwo no nĩ Lazaro. Iria itigarĩte nĩ cia Daudi na Musa. Rĩu njĩra nĩ wathiĩ gũcuhĩrĩra gĩthũri kĩa Musa na nĩ wahacira agũkũragĩra matu-inĩ. Musa agũkũragĩra matu-inĩ. Ndũ bagweka yamũragire. Tondũ kĩrĩa Lazaro agire umithio matu-inĩ nĩ tondũ gũtirĩ wĩra arutĩte gũkũ thĩ. Mũndũ ũyũ ndagĩrĩire kũhonio na kwarĩ na kĩhoto kĩiganu. Ũthamaki ũndũ akinyĩrĩire andũ a ndũrĩrĩ. Ũthamaki ũndũ akinyĩrĩire andũ aya. No Biblia ĩkauga atĩrĩrĩ, andũ acio makĩra Jesu, onoko mũndũ nĩ mwaganu, onoko mũndũ nĩ mwĩhia, nĩ atwakĩire thinagogi. Bũrũri he gĩko ũngĩka nyũmba ya Ngai, Ngai atũrĩa kũririkanaga. He gĩko ũngĩka ona tha cia Ngai itarĩ cia gũgũkinyĩrĩra igũkinyĩrĩre. Andũ makũ-disqualify na marie gũkũ gwaku ona andũ ngĩcimaragia. Jesu ndagĩthiĩ kwa mũndũ ta ũcio. Kũringana ũrĩa tũmuonaga, kũringana ũrĩa tũmũĩ, kũringana ũrĩa tũmũtaũkĩtwo, kũringana ũrĩa he mũhunjia kana wa Tanzania etĩte mũini ũmwe no ndiye kanyamũ kau ũrĩa wari na ruo rũingĩ mũno no agekĩrĩte akĩaria na ruo rũingĩ nginya ndauga niĩ kone nĩ mũini ũcio ingĩetha aini othe tũthiĩ nginya kwĩ mũhunjia ũcio na tũmwĩre twathondeka gĩthomo kĩa wiki ng'ima na nĩ ithuĩ twaruta mbeca nginya gĩthomo gĩkĩ kĩrĩkĩrĩre. Mama ũguo nĩguo magĩrĩire gwĩka. Ethe arata mamũtware athondeke gĩthomo kĩa wiki ng'ima from Monday to Sunday na mamwĩre pastor nĩ twarĩki na sadaka iria ciothe cia kũnyanywo nĩ ici na ithuĩ nĩtũgũkĩte na kĩndũ kĩnini aria kiugo kĩmwe tu gĩa kĩrathimo igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Just speak a word. Aririe na ruo rũingĩ mũno na nĩ ngwĩra Farothi na no njĩre aini aitu na njarie on behalf of the pastors ma ũngĩgetwo kanitha-inĩ ng'una na ũigue ndũkahota kawĩre mũhunjia ũcio ndũgoka handũ ha kũmũkirĩra ũcoke ũmwĩre nĩ ngoka wĩine rwĩmbo rũmwe ũcoke ume ũrũmie ngari nothi na nĩ wenda ngiri 80 na nĩ wenda ngiri 100 nĩ ũkũneo mbeca icio no mũhunjia ũcio ũguo akũrekereria na ruo
it will not be well with you. It will not be well with you. Mundu uyu ndagirire gukinyirio tha cia Ngai, na ndagirire kurathimwo, na ndagirire kuhonio. Andu nio maririe ati mundu uyu ni atwakiire thinagogi. Hegi ko waneka nyumba ya Ngai gigituma uririkano mbere ya Ngai. Thorothi ongira kigo thiini wa ibuku ya atumwa hau atuthomera thutha, he mutumia wetagwo Dorokasi. Dorokasi ndari no hoti, no ni ingirie kanitha wao akinyita project ya gutumagira atumia mafurana hindi ya heo, akinyita atumia othe andigwa. Na ndi akwiria atumia andigwa nia utige gwita andu othe atumia andigwa. Uthome kiugo thiini wa Timotheo na Titus umenye atumia andigwa nia ti othe makuithitie athuri ni atumia andigwa. Atumia andigwa Biblia yuga agikona wakuithirie muthuri na wina murata we nduri mutumia andigwa. Bwana apewe sifa sana. Mutumia andigwa ni uria wetigeire Kristo ati ona mwiri ucio wake ni Jesu uhutagia kuma njuire nginya kara kuguru. No ru angiko kimende ni aroka kamande ni aroka akahutia Biblia ni rauga ni wa disqualify ukoi mutumia wa ndigwa. Ndukane wa ndigwa ringi. By the way ni gwa Biblia yugite ati ungigakwirwo ni muthuri wagirire guikara uguo, no ungikahutio na hau ri no wa disqualify gutuika mutumia wa ndigwa. Na nikio Biblia ihanete watho mundu wothe kuithiti muthuri no ahike. Riu angiko no athiri uguo kehenio ni kama ni kimendero wa Justo no wa disqualify gutuika mutumia wa ndigwa. Bwana apewe sifa sana. Tutigane na icio. Tutigaingiria topic nditu. Nego kana ndagika ngifundithie who is ciana cia ndigwa na mutumia wa ngori, ciana cia ngori ina mutumia wa ndigwa no. Mundu witwo Dorcas hindi akuire andu makorie Petro makimwira uyu acoke muoyo. Petro akimwira ni akuire akiuga no, mundu uyu ciiko iria arekaga ni ahutietie ngoro cia atumia ndigwa, no ramatumagira mafurana. Feruthi ni kuri kaundu ona kamwe ati ungiririkano wekire nyumba ya Ngai. He kaundu na kanini kangirugamio mbere yaku nigetha uhutie tha cia Ngai. Qualification no twage guqualify gukinyeria ta muthigari uyu ndakinyeirie ikiro tondu wa mbere he was not a Jewish. Number 2 ari nduriri na Jesu ungite ndanoka kuri andu nduriri. Jesu ni atuite matua ndinoka kuri andu nduriri, na nikio nginya mutumia uria wokire kuoneria mwana Jesu ni aregire akimwira thamaki uyu ndungioya mugate wa mwana oheke ngui. Kwa Jesu atire mutumia ucio ki Jesu amwitire ngui tondu Jesu augire ndungioya mugate wa mwana ohe ngui, na akimutumia ucio akiuga nacio ngui iri ni iria roiteki iria twaria ahingiririe nja toria Biblia yuga thini wa kuguririo yothe na ria nganu na ki makahingiririo nja na magui. Koguo kire giatumia akindo aririkano ri ni gwaka nyumba ya Ngai, na ndaguthaitha we uroma ngavu we uroma kuria kungi ukawiuria kiuria kimwe ni atia ingithi ni kanitha uri kuingithie ngore onokoro ni tutitwa plastic twa ciana cia Sunday school hindi ciothe kanitha ucio urahoya you know sheria ya kiroho. Taruru he mutumia urokire gwitu kanitha juzi mutumia ucio aratwikira murango nona hamwe no hagutirari murango haturaumagirira mutumia ucio arokire gekira murango ona ndagitari aheanite mariboti make mothe ma mirimu ri he was predicted ndaina mirimu iyo iraheanitwo mbere yo, and I'm sure ona ndakiri uguo ndarora muturire wa mundu ucio ndiona she is blessed, she is ready. Na niwe gogakira wina mbeca bengi no itingi kwaririria no ngikoekire nyumba ya Ngai manege ka kwaririria muthenya umwe hindi andu mokaga maingira kanitha ucio makauga kanitha uyu ni muthaka ugoci wothe ucokagira Ngai nake Ngai akarekeria irathimo kuri othe tinywe kanitha mutira nende gwakirwo kanitha na ni waithwe andu a PCA twaregire tukihita jitegeme tena kanitha witu wa PCA wetagwo the Church of Scotland to this Scotland tukirigwo ni kiathungu marete ithio tukimenya the secret is this twigira kanitha cihiga twina slippers na mashina ndutu na twauga turi a Ngai. Kumbe sheria ya kiro aya ni mahotire kuhutia tha cia Ngai tukiwa ni migunda maratutunya ni mahotire kuhutia tha cia Ngai marikia uyu mundu etagwo Dorcas andu mokire makira Petro uyu turamwende muoyo kiria giatumire Dorcas ariukio ni cioko iria kite nyumba ya Ngai
that thing you supposed to do it thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na he maũndũ tũrabatara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩgetha Ngai witũ atũteithie. Barothi kiraga ũguo tũkauga kanitha ũrĩa he gĩko ndekire no cio nĩ Ngai. Ũndũ wa gatatũ nĩ ũndũ wa time. Ũndũ wa gatatũ mũndũ wa Ngai na gĩkĩ nĩkĩo ingĩenda ũtaũkwo no menye no gĩe na ũguo kwa Ngai nĩgetha ũhutie tha cia Ngai. Na andũ aingĩ managa kĩndũ gĩkĩ na managa ũndũ ũyũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Na nĩkĩo andũ maroria atĩrĩ kaĩ Ngai arĩ kĩpendereo. Ũgatiga mũndũ ũrĩa ũrona ndika nĩ ũrona andũ arĩa matarĩ mbere kana thutha kanitha-inĩ nĩ ũkoraga Ngai nĩ aramahũthĩra na njĩra nene mũno. Mirakize iheo tarĩu Kamondo ngĩthikĩrĩria indo iria ciumaga thĩinĩ wake rĩ ti news ti nyĩmbo ti ngerekano ti magegania ti ngeneia ti kĩ wamũrora physically but nĩ tondũ ũndũ ũcio ũguo hana rĩ ngoro yake ĩkĩnyiha kwĩ Ngai. Akĩaugire kenera Ngai wĩna magũrũ we kenera Ngai we wĩna magũrũ. Ũrĩa onirio nĩ barothi airport yani ũgĩthiĩ gũtwara Kamondo ihenya rĩa 100 meter atwaranaga na ndege ũrĩa ĩrombũka mbũkagwa mũgokĩrania Ngai arakũririkana. Ngai akaririkana mũthenya ũcio mũthenya ũmwe andũ endi waku arĩ Kamondo haice ndege. Na nĩ ondera andũ a Ngai ũndũ wa kerĩ ũguo ndari rora kana he ũndũ wekire nyũmba ya Ngai tondũ kũrĩ andũ mena maũndũ manene na nĩkĩo wonaga niĩ ngoragwo nĩ andũ matarĩ ahonoku. Tarĩu we mũndũ ũrangorithia ũguo ena hardware ya gĩtengera aroka arangora njĩra pastor ndoni haha hanyu atĩ na parking ndenda gũkũnengera mbeca cia kũgũra kĩwanja niĩ mũtumia akwa angĩkahonoka rĩ nĩguo aranjĩrire tiwe mũtumia akwa angĩkahonoka rĩ nĩ akamenya nĩ ndagũria mahiga makani anengera 150 anengera 50 ti mũhonoku na kwaja arĩ mũrĩu mũno andũgamirie ũguo ũngĩaroka ira na nĩ wa thirikari kũrĩa gĩtengera aroka arangora wabici turaria aranjĩra mawĩra marĩa arutĩte ma thirikari manene mũno araria aracoka aranjĩra atĩrĩrĩ ndĩkũiywo gĩtangatha maita maigana ona I want to become a part and parcel ndukanduĩte tondũ ndĩ handũ ndĩamĩra aca na nĩkĩo wonaga andũ acio Ngai nĩamarathimaga. Ũndũ wa gatatũ ũngĩka ũhutie ngoro ya Ngai nyitĩra Bible ĩyo ũtũthomere kiugo kĩu na nĩ njũĩ Ngai nĩ agũtũteithia nĩgetha ũmenyage mũtũrĩre waku na nĩgetha Ngai akũrathime nĩgetha Ngai witũ atũhotanagĩre nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku tondũ andũ aingĩ manakinya handũ makariganĩrwo ũrĩa Ngai arutaga mawĩra na ũrĩa Ngai ekaga maũndũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Ngwenda tũthomere kiugo gĩ thĩinĩ Psalms 146 from verse 9. The fully 146 from verse 9. Ndina dakika 10 peke yake dekie. The fully 146 from verse 9. Jehova rĩ nĩ amenyagĩrĩra ageni mwana wa ngoriai na mũtumia wa ndigwa nĩwe manyitagĩrĩra nayo njĩra ya andũ aganu nĩ kũmĩhotomia amĩhotomagia. Niki akanyitĩrĩra ciana cia ndigwa ndenda ũthome scripture nyingĩ ũthome Job chapter 29 from verse 12. Job 29:12 ĩrĩo hau athoma rĩ thaburi thĩ thutha. Job chapter 29 from verse 12. No, from verse 12. Verse 12. Nĩ ũndũ mũndũ mũthĩni akaya nĩ ndamũhatũraga ona akĩorio ũtarĩ ithe ũrĩa wagĩte mũmũteithia. Haya, from there ndenda thome kiugo thĩinĩ wa Exodus 22:22. Exodus 22:22 nĩgetha andũ aya Ngai manyite. Ndukananyarire mũka wa ndigwa ona ũrĩkũ kana mwana wa ngoriai.
Haya 82 Psalms 82 from verse 3. Haya. No defendaga the widow and the okay. Psalms 82:3 ekawe tumandikira hau ni maguthoma. Psalms 82:3. You suppose Lamentation 5:3 we have become fatherless our all those scriptures. 82:3. Gucia producer itu ni kumandikira icio ciothe ndandika. Mutithondekage uhoro wa uri utari na hinya ona wa uri utari ithe uri muthinie ri mukimutuagire na kihoto o kinya uri munyamari. Psalms 94 from verse 6. Kiria gituma maundu makore tha cia Ngai cihere, they slay the widows and the foreigners. Moragaga mutumia wa ndigwa ona mugeni uria umakireire na magaita ciana cia ngoriai. Magaita ciana. Tuthomere ya mwisho na niyo tukuhinga nayo Isaiah 58 from verse 7. No icingi nguma kuotera Proverbs 23 from verse 10, Isaiah 58 from verse 7. 58 from verse 7. Seven eroiga atiriri githe tikohe andu aria ahotu irio ciaku ona ningi andu athini aria maingatitwo makarutwo kwao umatware gwaku mucii ona ningi riria wona all right okay that is a true fasting. Woga ni wathi fasting orore andu aria ahotu na foreigner. There's 27 scriptures in the Bible that speak about the widows. Nikorora atumia ndigwa na ciana cia ngoriai. Angikuhe kindu gituma Ngai akuririkane, angikuhe kindu gituma Uhutie tha cia Ngai, angikuhe kindu Ngai ehitaga akauga ni kumukombithia wa mukombithi ni kurora ciana cia ndigwa, ciana cia ngoriai na atumia ndigwa. Na ici nicio itumaga Uhutie ngoro ya Ngai. Na nikio Ngai augire hau aturikiria Isaiah 57, you are the true fasting is all about gucera ciana cia ngoriai, atumia ndigwa na aria thiniku. Maundu maya ungika nimo mangituma Ngai akuririkane. Faruthi ndio kama mathaa makwa mathira kia mwisho kio ngenda kugweta nigetha ndikiririe na giki ni njui andu no mauga ni ndamahinga ndio kana no tukihutia ndagika 5 tahudia ndagika 2 kiu ndagika 2 kia mwisho ni uria murumbuyagia ndungata iria mwatumirwo ni Ngai, the servant ambao mlitumiwa na Mungu. Faruthi ndio tuthomere 4 scriptures turikie tu. Number 1 scripture yo gututhomera ni thini wa ifuku ria Galatians 6 from verse 6 na wikurukie mpaka 7. Galatia 6 tukurukie mwe 6 na 7. Galatia 6 kurutia mwari wa 6 nginya 7. Na riri ni wega mundu uria ukurutwo horo wa Ngai magayanagire na mumuruti indo ciothe njega. Mutikana henio Ngai ndanginyorurio amu kindu o giothe kiria mundu ekuhanda no kio akagetha. Thoma tu ni undu ri mundu uria ukuhanda o maundu ma kuguna mwiri wake mwene ri ucio ni kugetha akagetha horo wa kubutha umanite na mwiri ucio wake. No uri ukuhanda maundu ma gukenia roho ri ucio ni akagetha muoyo utagathira umite. Ndiuga atiriri ni undu ucio ri Ngai hagirai acio mamurathimaga ni wega gucia you look ndungatire mutungataga nake kana ni umugayagira uri ukurathimaga niguo Biblia yuga no ndahunja bakuga ndio uri ngauja kiyo giki no twenda kuga uri ungika Uhutie tha cia Ngai. Turi hau tuthomere thiini Hebrew chapter 13 from verse 7. Hebrew chapter 13 from verse 7. Chapter 13 Galatians Faruthi akiroraga Biblia yuga atiriri ya kwamba ucie no cio kubundithagia kiugo kira irathimo ciaku ciothe igacoke kuga Ngai ndanyururagio kiria giothe mundu ahandaga nikio agethaga.
wahanda makiroho ni ugethaga na wahanda ma mwiri ni ugethaga. Hebrew chapter 13 from verse 7. Ririkanaga athani anyu atongoria. Ririkanaga athani anyu atongoria. O aria mamuheire uhoro wa Ngai. Na mwigerekanagia nao uhoro-ini wa gwitikia, mugicuranagia uhoro wa miturire yao haria yarigiriire. Jesu Kristo aturaga atekugaruruka ira na umuthi ona ginya tene na tene. Mutikana twariririo ni mundu atacokere tamacokerere ngama ko uburagia ko muhari wa 13:7. Haya, ririkanagai athani anyu atongoria o aria mamuheire uhoro wa Ngai. Aria mamuheire tondu akonyitete uhoro wa president. Aria mamuheire uhoro wa Ngai. Na mwigerekanagia nao uhoro-ini wa gwitikia, mugicuranagia uhoro wa miturire yao haria yarigiriire. Jesu Kristo aturaga ate kugaruruka ira na umuthi ona ginya Paruthi tuthomere Mathayo. Ici ni guthoma tuguthoma tondu ndataura muno andu mahota kuga pastor he andu arerutira areka ati. Matthew chapter 25 that 1 na 40 eo arikia no kuhoya tukuhoya. Matthew chapter 25. Matthew 25 from verse 31 to 40. From verse 31 to 40. Eroiga atiriri na riri riria muhoro wa mundu agoka ena riri wake na araika othe hamwe nake, hindio ni agaikarira giti giake gia uthamaki kiria kina riri, na nduriri ciothe ni ikonganio mbere yake, nake ni agaciamurania o ta uria murithia muranagia ng'ondu na mburi, aige ng'ondu mwena wake wa urio gucine ho hau, no mburi acige mwena wake wa umotho. Hindio muthamaki ni akera aria mari mwena wake wa urio atiriri, ukani inyui murathimitwo ni awa, gwata iga iria uthamaki uria mwathondekeirwo, gwata riria thi yombirwo. Nigukorwo ndari muhutu na mukiheirio, ndari munyotu na mukihe gia kunywa, ndari mugendi na mukindariria kwanyu, ndari njaga na mukihe gia kwihumba, ndari murwaru na mugiuka kundora, ndari korokoro-ini na mugiuka kuri nie. Hindio aria athingu ni makamucokeria mamuria atiriri, Mwathani, niri twakuonire wi muhutu tugikuheirio, kana wi munyotu tugikuhe gia kunywa, ningi niri twakuonire wi mugendi tugikuraririria gwitu, kana wi njaga tugikuhe gia kwihumba, na niri twakuonire wi murwaru kana wi korokoro-ini na tugiuka kuri we. Tama nake muthamaki ni agacokia mere amacokeria atia, mwira atiriri nama o ta uria mwekire omwe wa ariu awa, ona aria anyinyi muno anini dawa maundu macio, o uguo ni mwekire, o uguo ni mwekire. Uguo no gwenda turikiri kiugo kiu. Biblia kauga ndari muhutu, andu aya ni makinya matu-ini. Ndirenda kukuonia giko giatha. Andu aya ni makinya matu-ini, kwina ng'ondu na ni magayanio riu mburi na ng'ondu. Arafu mariki kugayanio mburi na ng'ondu ri, aria mwena worio Jesu amere ndari muhutu mukihe gia kuria, ndari munyotu mukihe gia kunywa, ndari korokori-ini mugiuka kundora. No ni makoria Jesu niri wokire gwitu, nake Jesu ni akamacokeria abe mere igira igikano-ini gia tene na tene. Uguo mwekire ni mweka. Aria mari mwena wa motho na me matu-ini merwa atiriri, ukai haha inywe ndungata ici njaganu, ndari muhutu mukenyima gia kuria, ndari njaga mutiaheire gia kwihumba, ndari no ndari korokoro-ini na makiuria Jesu niri wokire gwitu na niri woirwo tutiokire gukuona. Nake mere uria mwekire acio nini ndatumite kuri anyu, acio da unyite kiugo kiu, acio ndatumite kuri inywe ni mwekire. Akio kiugo kia muthenya wa muthi, maundu maria ungika uhutie tha cia Ngai. Ngai wa muoyo aramurathima na mwike maundu mega na mwike maundu motui. Hindi no ya Dithemba ni njikore andu marauga Ngai ndenda unjerere, uhoete mahoya mothe, ukehinga, ugekwa deliverance ciothe, uma kanitha uyu ugathi uri ungi, kamwiria uthiete wengi, ndaguthaitha na rikoro no uhutie tha cia Ngai. Na warikia kuhutia tha cia Ngai, God change your life. Ngai witu amurathime. Nenda mukaribisha githomo kinene kira turabia muthenya wa Monday. Turabia Monday ni mahoya ma kuhinga, Monday, Tuesday, Wednesday turikie Thursday kuhinga, Friday tuingire kindu tureta Beura Feast iria ni thanksgiving
ya gucokeria Ngai ngatho haria turutite na haria tukinyitie. Twenda kuingira mwaka mweru tukira Ngai we must finish well this year. Na nigetha twire Ngai mwaka uyu turingira 2023 tugithi kuingira ni twetikiria Ngai tutikuingiria na maundu maria mothe twana koromia keno egi ni turenda gututhuka githima kieru thiini wa miturire itu. Ngai witu amurathime amwike maundu mega muri abata. Ngai aramukinyiria tha ciake tondu kiria murabatara ni undu wothe mungika muhutie mirango ya tha cia Murungu, tha cia Ngai cingigukinyirira agucenjagiria ritwa na rikatuika ritwa ria uthingu. Mwathani ni twagucokeria ngatho, Mwathani ni twagutia, Mwathani ni twakwambararia ni tondu we mwihokeku na ni tondu ni wagiriire. Ritwa riaku ritio na ritwa riaku riagirire. Twaneyuria ciuria nyingi muturire-ini ni atia Ngai tungika tugukenie tondu kwihinga na kuhoya na kwiima twaneka maundu macio mothe uthingu twinaguo mutura muoyo no tugekora he maundu matara tukinyirira. Na nikio watubundithia muthenya umuthi maundu maria mangituma tuhutie mirango ya tha tukinyiria tha ciaku gaturume ka uthingu. Mwathani kuria wana shera kuria wana kinyatha ukaga ukoneka ta wokite miaka 10 riri ni rihoya ria ngoro yakwa guku ni kuguthaithana gwakwa Jehova andu ayo macerere na tha ciaku imakinyirire. Kiria turabatara ni tha ciaku, kiria turabatara ti maundu macio tureciria ni tondu tha ciaku kuria ciana kinya ni ucenjagia rwimbo rwa mundu, ni ucenjagia wira wa mundu thiini wa ritwa riaku itheru. Mwathani gaturume ka uthingu we uturite tene na tene ni kuria andu maneyuria kiria mangika na ni twari uhoro wa maundu maya matano. Jehova tuteithie ni tondu we mwihokeku na ni tondu we tha nyingi Jehova na ni twerekereria moko-ini maku nigetha tucerere mutura muoyo ni tondu wotugina tha cia mutharaba itikire gutwarana hamwe na ithuĩ Ngai. Aria maroma bururi wa nanja magiuka Kenya twamahoera tha cia rugendo, aria maracoka twamahoera utugi waku Mwathani, aria twiguku Kenya tuikarie no tureithie no ngikona uru ugatuhitha Mwathani ni tondu we mwihokeku na ni wega ino waku Ngai no amurugwo Jesu Kristo Mwathani witu nikio twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen and amen and amen. Wow. So kiuma githomo kiega muno makiria kia maundu matano mangituma uhutie tha cia Ngai ona mahinda-ini maya ma thiguku. Riu tondu ni ihinda riega ria gukiruta sadaka ri reke ndimahe namba ya thimu haha nigetha mamihuthire gukorwo makiruta offering. Namba ni 0710 180 200 0710 180 200. Iyo niyo namba ĩrĩa ũkũhũthĩra kũruta sadaka yaku muthenya wa umuthi. Rĩu rĩ itanakaribisha mugeni wako ndirero kwĩna 2 days of open heaven kiumia gĩũkĩte na muthenya ũcio ũkarugũrio nĩ Pastor Ngaruiya. Muthenya wake nĩ Wednesday na Reverend Kefas. Literally tũgũciĩka separate ndoge twekete combined literally tũgũciĩka separate nigetha ndimahe mundu akona time yake njiganu tondu hindi ngire ndagaririe mathaa makenyiha muno ndikoguo ya Pastor Ngaruiya gakorwo itumitaga church without limits ya mwaka uyu koguo ya Pastor Ngaruiya gakorwo Wednesday mahindo tamaya na koguo ndo akona mwekesho wa kuhoera andu itu aria menja wa bururi kana aria matwiruragira kugerera mtandao nikio twamita church without limits koguo we handu hothe thiini wa thi ni twagukaribisha thiini wa mahoya maya twako tukihoera partners supporters fans itu othe aria matwiruragira na makoragwo hamwe na ithuĩ mahinda mothe ona aria maigithagia na ithuĩ ucio ni muthenya special muno koguo tugakona mithenya iri Wednesday na Thursday. Wednesday tugakona Pastor Ngaruiya na Thursday tugakona Reverend Kefas no tugakona program iyo ina andu magaiko makiina of course worship rukoguo ni muthe wa bata muno kana mithenya iri ya bata turamita 2 days of open heaven. You can't afford to miss this. Na koguo ikona request yo the amahoya ungekorwo nayo gwiciria no utwandikire ifataro
ndio ngĩkorwo nayo kũhetũkĩra namba ĩno 0718 443333 0718 443333. Iyo niyo namba ĩrĩa ũgũtũma prayer request yaku. Tũramĩta 2 days of open heaven, Wednesday na Thursday kiumia gĩũkĩte. Wednesday tugakorwo na Pastor Ngaruiya, naguo Thursday tugakorwo na Reverend Kefas. Turamĩta Church Without Limits 2022. Tondũ last year twarĩ nayo, na no gwakorwo na session ya ona gũkĩina. Ndiramenyithio mũndũ gwĩtwo Elijah John nĩ agakorwo gũkũ akĩringithia rwĩmbo live, na ũhoro ũcio ũkorwo nĩ mwega, na ndikĩũĩ na maũndũ mangĩ maingĩ magĩkorwo makĩhanĩka mĩthenya ĩyo ĩrĩ. Rĩu koguo no ũtũme request yaku ya ihoya kũhetũkĩra 0718 443333. Rĩu ũngĩmiss nĩ kwenda gwaku, twakorwo na mahoya manene mũno makĩria ma gũkĩmũhoera inyuĩ mũtwĩroragĩra mwenja wa bũrũri na kũrĩa kũngĩ guothe, ona arĩa me Kenya matwĩroragĩra kũhetũkĩra mtandao. No twakorwo na mũthenya ũcio ũkorwo tũkĩmũririkana, nĩ tondũ mũtũkenetie mũno, na ona ithuĩ no nginya tũgagĩkorwo tũgĩkĩmũiga ithenya-inĩ rĩu nĩgetha mũtiga gũkĩriganĩra. Nĩ njũĩ mwako na mũriganĩire ihinda inene mũno makĩria, but mũthenya ũcio tũtengete thikũ icio cierĩ nĩ ũndũ wanyu. Rĩu koguo no wega ũkĩririkania mũrataguo ya Pastor Ngaruiya ĩkambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ Wednesday, na ĩno ĩngĩ ya Reverend Kefas ĩkambĩrĩria thaa 5:30 cia rũcinĩ. So please, aikorwo no waigua ndũmĩrĩrio kinyerio ngĩmwĩroragĩra nake nigetha ndakahetũkwo nĩ mũthenya ũcio. Nĩ mũthenya wa bata mũno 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 makĩria thĩinĩ wa mũtũrĩre wa o ũmwe wanyu twĩroragĩra mahinda marĩ mothe. So karibu sana Mr. Maina. Thank you muno Faruthi. Yes. Na nĩ twagũkaribisha thikũ icio ciĩrĩ by the way. Thank you. Yes. Amen. Thank you nĩgoka. Na no ngoro ndikonekana mitambo-inĩ, no nĩngakona inyuĩ mwena ũrĩa kwa studio B. Ngĩrora mitambo ĩrĩa na mbere na ngĩaga notes. Yes. Yes. Nĩ ndamũgeithia mũno mwĩna Pastor Ngaruiya haha. Ndagithika. Na arĩo the marerera Faruthi wa Thaa TV. Kenya yothe na thĩ ngima. Yes. Ndamwĩra njĩtagwo Maina wa Maryland. Na nĩndakena nĩ gũkorwo gũkũ studio mũthenya wa ũmũthĩ. Ũmũthĩ reke njuge ma harĩa nyuma na ũrĩa ndoka rĩ, ndinakorwo ndaigua maũndũ maingĩ. No wega nĩ atĩ tondũ ũhoro ũyũ wothe mtandao-inĩ rĩ, harĩa ngũtuĩka settled ngumathiĩ mothe, nĩ tondũ nĩ nyendaga kũmenya kiugo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na tondũ nĩ njugaga na ngaruta wĩra ngauga nĩ ndaithĩkĩire gũkũ, na ngera Ngai nĩ thengio nĩ ũndũ wa kũhe nginya aratega, tondũ maũndũ maingĩ menyete mangĩ ndiroĩ na ndĩrathiĩ ndĩmamenyete handũ, na ngakiuga nĩ Ngai, nĩ Ngai. Tondũ kwĩragwo ũngĩthiĩ na ũngĩtuĩka ũceraga na mĩkora 10, definitely you become the 11th one. Yes. Na ũngĩcira ũngĩtwarana na andũ ega, of course you become one. Na ngwĩciria Ngai nĩahete vivyo ya gũkorwo ũngĩtwarana na andũ ega, mũrĩ andũ ega na mũrĩ andũ a bata, nĩ tondũ nĩ nyonete ndũgu itũ na inyuĩ na umithio. Yes. Thank you so much. Niĩ nyendagia mĩgũnda, Pastor Ngaruiya hena gakiugo, Faruthi nake no studio. Koguo niĩ ndoka haha, niĩ ndoka kũmũhe ũhoro wa mũgũnda. Good. Tũrĩgaine mũthenya wa Saturday. Yes. Mũthenya warĩ mwega mũno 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 makĩria. Mũthenya ũkenetie andũ na njĩra nene mũno kũrĩa Miami. Tũkĩheana title deeds cia Miami Gardens. Tũgĩrĩ na mweke wa, I think yarĩ kind of a celebration. Yes, it was a Thanksgiving. Nĩ mũthenya tũtendaga ũtuke. Mũno watukire na ihenya mũno. No, Faruthi rĩu ũngenagia mũno wakwa nĩ atĩrĩrĩ, hena itua rĩmwe ndatuire kwĩhokaga Ngai maũndũ-inĩ makwa mothe. Nĩguo. Nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa wehoka Ngai rĩ, Ngai nake ndagũtiganagĩria. Na maita maingĩ nĩ tũtigagĩra Ngai maũndũ tũkamwĩra atĩrĩrĩ, ũndũ ũcio wĩ mbere itũ rĩ, twakũinvite ũkorwo ũrĩ a guest. A guest mũthenya ũcio. No menye hĩndĩ Ngai atuĩka guest thĩinĩ wa mũthenya ũcio rĩ, we mwenye ndangĩetĩkĩra gwĩka igongona rĩkũmũcono, ndangĩra ko igongona rĩkũmũconorithia. Nĩguo. Kũrĩ thĩinĩ warĩo. Koguo hĩndĩ ĩrĩa weka igongona wona rĩa haragana oro ũguo rĩ, ũkamenyaga no ũkorwo Ngai nĩakwambĩte kũrĩeherera kidogo, mwĩke kũringana na mũndũ wanyu. Rĩu mũthenya ũcio warĩ mũthenya mwega mũno, warĩ mũthenya mũrathime. Ithuĩ twabatanyire tũkĩũbanga, no nĩwona Ngai nĩagũkinyanĩirie, na mũthenya ũcio ũkorwo wĩna riri wega mũno. Na njokeria andũ arĩa othe twagĩrĩire nao ngwatanĩro mũthenya ũcio wa Saturday, nĩ tondũ wa mbere
mari andu agitio ni mari andu atiku na ni matumino na ngoro citu cihurwo ni wendo muingi thutha wa kuona ati mari andu ahureru wega muno matie na maundu maingi na nginya ri othe mamatumite Ngai wa muoyo murathime ni tondu tigani acio matumanite ndo kuraya bathinga tumenyete na matingiokire na twari na andu mari okumumite nginya diaspora na kuria kungi maguritwo ku mari okuguo na ngwiciria ni no njugire ni kuhinga mwaka na style ni tondu ndigwiciria twina igongona ringi haha uguo nginya kuhinga mwaka hau uguo ria mugunda koguo twina ringi no tiria mugunda ni kindu garia mugunda ngacokeria Ngai ngatho ni tondu wa kuhinga na gwitikira guko hamwe na ithuĩ mwaka ucio wothe na gutuma tugenda kahinda kega muno ga kuhinga mwaka na style ya muthemba ucio na nĩ uiguaga mĩario ĩrĩa twerirwo hau ũguo kwĩna athuri na atumia marugamire na magĩtũtara na kwĩragwo mũkũrũgaya ũtuonie kũgaya ciugo icio ciothe ciario niĩ ndacinyitire na no actually ndacokire gũcokera video rĩngĩ ndimithikiririe rĩngĩ tondũ ndĩrenda na maũndũ maingĩ ũguo na nĩgetha nyite kiugo kĩmwe gwa kĩmwe ũguo thank you so much nĩ ũndũ wa kũrĩ Ngai na arĩa othe matũmire igongona ritũ rĩagĩrĩre arĩa othe marĩ service providers arĩa othe marĩ ageni arĩa othe matũmĩtwo arĩa othe marĩ investors Ngai wa mwa mũrathime na mwĩke wega nĩ twakeni mũno nĩ ũndũ wa mũthenya ũcio yes na itakũriganĩrwo rĩ ũmenye twakĩrĩo na ndungata ya Ngai nĩ wega ndĩmĩhe special thanks nĩ tondũ nĩ watũheire kiugo na tũgĩkĩigua na ona ndungata iria ciarĩ kũu nĩ ciaiguire na makinyita ũrĩa wakĩhunjirie mũthenya ũcio ona nĩ ndakĩrĩorwo kuo na nĩ watũtwarire wega mũno nĩ tondũ maũndũ maya mothe twĩkaga nĩ ũndũ wa Ngai na nĩ wega mũno o mũndũ harĩa arĩa akamenyaga nĩ arĩ penina wake nĩ penina nĩ hana if there is a topic have been since from Saturday is all about that and I have received many calls and messages kuma Friday nginya he mutumia wahoreire thimu akĩnjĩra Ngai arokorwo twari nake kũrĩa na nĩ arĩrire mũno na mutumia ũcio nginya aroka gwitũ kanitha-inĩ aje ndikoi na niĩ ona nderirwo aranjĩria nginya ndawa ibarothi wa thayũ kwa hivyo kwa kundu twakinyite barothi kundu studio no iturenda ibatare kinye no athikiriria kuria ri ni auririirie muno nginya aroka kanitha-ini na njirie kiugo kimwe tu ni hunithitio mahu maingi muno ndoka o uhoere tu jiare mwana ihinda ri thiini wa ritwa ria Jesu na ndauga mahu ma mwiri haire rugano rwake ndiamuiguira tha na ngikuhe mundu anyitire kiugo ti maina wa marirandi ni mutumia ucio ndio araherehire nginya sister ciake na andu ao maroka ngari ici maroka matire kindu kingi marenda kuhoerwo rĩrĩa ndauga ũguo rĩ ndakĩrwo ndauga atĩrĩrĩ rĩu barothi no konda ngarikana egũteire ngo ndirarikanwo naki aca no nĩ ũndũ wa mũthenya ũcio wagĩrĩire rĩ aiga kuga hana barothi ndingiuga hana nĩ ũndũ wa mũthenya ũcio wahanaga rĩ nĩ akoragwo na ka idea marĩ ũguo ndangĩũra mũthenya ũcio ndarũrika tarĩra na kĩhunjio kĩu gĩothe ndakĩririkana nĩ ũndũ wa Ngai Miami Gardens nĩ twarĩkirie na mũthenya ũcio wakĩrĩ mwega na ũkĩagĩrĩra mũno na rĩu Ngai witũ akĩrĩ mwega mũrokeku no kiugo twathomire ha kiugo no ndirikana no rũkũira kũririkana tondũ nĩ wenda na maũndũ maingĩ I was the MC of the day rĩmwe no ingĩcoka rĩu ningĩ na hara thikĩria rĩngĩ rĩ no gũkĩnyita Good, wa moyo rain bag ni akugeithia muno. Rĩu watu wa chakula siku hiyo wanaitwa ometagwo cascade. Ni cascade. Wow, that's good. Na matũreheire tũirio twega by the way. Yes. Penina Benjamin yithukite igua kwa gwetho Penina akambia kumenya muhukwa ri ruhuro wa Penina mutirikagia. Naomi Wanjiru ni ndimwendete wihokeku wanyu kuri andu thengio muno makiria na tucokerie ngatho andu ari othe mokire na ni undu wa gikeno makigwa kuigithia Texas. By the way, we have received a lot of actually mabiri kuri haturio kou matongoretio ni family area ya go surprise tena mugunda children's home acio nio mabiri kugura maria mbere turio kou magacokererwo ni mundu wetwo Ruth riu mokite oguo and we thank God tondu kuri andu ona mari kundu macuthereirie nigetha mone taito ikiheano nigetha matwihokere hau mataigithitie na ithui andu ingi muno mahuriire na twagikena tondu no maratuma tugukuhiriria gukirekia Texas by the way kuma Saturday gwiciria mundu wenda Texas
nĩ yarie tondu ndeci tukirikia next week Texas yahota gweta riho rikoguo twakine ihinda riega muno makiria na muthenya ugitwagirira atugicokeria Ngai ngatho tondu gikeno gitu ni hindi ria andu aria twatwara nao magikene na we are also blessed na jokeria team ya Maryland ngatho ni undu wa speed and accuracy akorwo gwe andu mako mebangite he kundu twathiite itekugweta muno bana spesa na gija iturikira na riu hindi we were so confused but we thank God ona he mundu ugire ati timu ya Maryland ongerwo mushara they really deserve na korwo andu no mamenye ginya uhaririria wa taito icio andu acio ni hakuhi marare wa bici mama akutha mugwaje cio tuku na tondu we ni wedding leader ni tondu ni ngui muthuri uyu ni mwega muno ni underirie oguo he mutu oranirie nake kwa gimwe muthuri uyu ni mwega muno nu ngimuhitiria hana ciba arute andu ara ciake niwe andu ari yake no makuire uguo mwathekaga hau pressure iria mari nayo tondu no nginya meke undu on the right way to gwika tu ti murare mucoke mucini ukora mistakes itheri ti muthie thabari murugamagie handu mwambe mwirorere Jackson ndika ndatwathie Diaford ri ara kwiro gutonya mina ndariho tutagukai andu batikiriganirwo moka maigo handu magutaine merorere mugire aragia na riomi airiro akiriganwo niwe CEO bafane enough no kini atirinete especially bana ume aria me andawe kuri wira-ini kwa aktake that's true ndonye mugi ayuko guo andu ngiona magitengera marorete ngari nake agitutiga he mwana waitho itu twakuite hau ngari-ini ngire guko no kwahana kwa jeshi guko kwahana kwa jeshi odia atirire hizo but ndototia kwa time thank you for what you did because hapo uliokuwa time vizuri sana na undu ucio niguo andu aingi matakoragwo naguo andu aingi ni maremirwo ni kindu gitagwo time na kigeranio kiria kinene thi no ti atumia guthi njaga ti andu gwika atia ni test of time ugetoka kigeranio gata kwa atirire baruthi hindi ria wona andu acio makuta wira ucio mwega ri ukamenya andu acio ni ko mundu mamurunditwo tondu umenya andu acio ni getha moke maingira Maryland ri o mundu gwikura umite na umite na maundu make no makinya haria mekirwo nyungwiri emweri makamurundwo ni getha makinye to the standards iria ringi kambuni ingienda riu rimwe ugakoraga atiriri ni undu wa kumamurundio uguo na guikara uria kwagirire ri maira maingi ni mararuteka uria kwagirire tondu reke ngwire unginengerwo nyundo haha no nengerwo tindo wirwo wenje haha irima ria biti 5 haha no ure mu ni kwenja wi wiki tondu ukuringa ure guoko no mugo mureta no mubanga net riri we ukaringa nyundo emwe we ukaringa nyundo emwe nyundo mucimano cio ndu hindi gukwama uguthio nginya thi yani combination ya that effort andu gukorwo mari in harmony na mako mari in agreement nyundo maga maundu macio mothe magirire nikio igwa he mundu gitwarigi acomplainaga nie ndo kwa meka na gocia nitore kinya handu uguo mundu no ngikienda gwika benchmarking yorera makuta gori no gicema ndani ngetho ne wiro ruta gukuruku but all no tugacokeria Ngai witu ngatho ni tondu ona mundu ndicio gwitika kuta yo ko no giciria ndu othe ni CEO yes exactly ukora mundu deskine yake maundu make na undu ngi ndacokeria Ngai ngatho mundu tondu ariri ungikowe ni igongona mundu he kaundu akoragwo nako thiine wake gakurigwo ririkiriria atia na ugacoka ugakora atiriri akorwo he kindu kibataraga mahoya ni magongona tondu akorwo he kindu ngoma atakenagio nikio ri ni handu hothe hena ngwataniro handu hothe athi gucemania ni undu wa ngwataniro ngoma ndendete uhoro ucio endaga we uthie njira yaku nigetha aike maundu maria mothe kwenda ni ndahwega Ngai muno atutaithie muno na tweherie mihingica yothe ya shaitani gutigo kiundu no mwe kana ngoma acere mbere atume igongona urirugame andu ari othe matwihokete na matwiroi andu diaspora ri mauge tainei turirirwo igongona na gutire ni undu ngia macokirie thi na ngoro na njira nene mundu there are people mahuraga thu makiriraga makanjira me I saw my dad akirisi title ciakwa on my behalf nyonire my sister nyonire my mom akirisi title ciakwa akenagia kwanja kumuona akioya ni undu wa kuoguo riu reke makagia ri nona hindo twagithani oguo akioya title ni twaragia na ngamuria riu ri menda ya kuigwa uria tukwiranaga no hatia na microphone no ni mona ni tukwaragia thank you so much ni undu andu ocio meroreire ari othe manyitani na muthenya ucio Ngai wa murathime now
the doubting Thomases aria matora muga goje uone riu muthenya ucio no akinyire taito nitwaheanire andu mathire kuno makiona maya miothe uri hana na makiona thukuru ria tumeraga primary secondary ya Kisauni makiona thibitari makiona tauni maundu maria mothe twameragira ri wali waona siku hiyo. So they have a testimony. The doubting Thomas, look from there, do you kuga atia? Yes. Wow. Look koguo tukamucokeria ngatho na inyuothe mwitikirite kuigithia na ithue na umwe utina maundu maingi tukumwira actually tondu riu taito icio turakiheanire ni turetha muthenya wa kuheana konza 2 na konza 3 early January tondu taito cie wabici koguo no guciheana ndigwiciri mundu ni agiritio kumigira eterera muthenya ucio no umigire weterere muthenya ucio muthenya ucio tukutua early January tuko tuna thiri wa beura peke yake na riu kure turendia Texas no mnye beura beginning 1st of January process ya title ni turamiambiriria koguo inyu andu beuma muhorere oro uguo process yanyu turamiambiriria ari next year andu a konza 2 konza 3 be patient ne karada turonire ne ihora maundu maingi muno but ari January ni tuko twitana investors day na makoro makiganiro ta andu ari angi riu menye thina ni atiriri ni ndugeke igongona kurera miami ucoke koza guthi gwika igongona no ngenye gutuhe neema ya kago mothe tondu riri turika mothe tutuha at your service na tukiona mwanyu makirira ni undu wa kwamukira titles ndikana kuririkana he muthuri wa rugamiria kiuga hete mugunda agurire 2013 na ndari ona title nginya umuthi ya 2011 amionire anga 2020 ni brother ya Jinjaja ajira you can imagine 2013 ndari amiona mundu aragura na akamiona o mwaka ucio actually within 2-3 months no wonire title and therefore tugacokeria Ngai ngatho ona ithuĩ ti hinya witũ kana ũhoti na kumagara na ndungata ya Ngai tugatekeragia Ngai gututongoria tondu kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa gĩa bata mũno makĩria na ndugetekeria gutongorio uguo tu niona aria angĩ magitongorio ni ndungata no nginya meciria maku na maundu maku mothe witikire kumaneana he Ngai tondu kukire mundu ungi ona tukiumagana na ndungata na keciri kumagana na wecirie njira gukuheria uhuthu uguo ta sure niguo oje ndio yure ndio no ithuĩ twĩkaga maundu na roho niguo actually tutongoragio ni roho kwa mundu ungi ona tukiumagana na munjara keciri kumagana nake but the issue ti kumagara nginya ngoro cianyu cio cienyewe ihana atia riu koguo ri tuingire kuria Texas City na nyuki iria rorete guthira na nimwagithio ni mutumia gwitwo Tabitha koragwo na hardware haha uguo mutindwa ni amugeithia muno ani atwirorera ndamumenya good producer ungetuikia na nyuki andu magiona na nyuki town andu ngi matiyo na nyuki uri hana na wa mbere ni kuri ndege kuri kiwanja kia ndege utana kinya hau na nyuki town gikona helicopters ndege private jets charter na nyingi na otothia na mbere faruthi ri tareke ngurenge tondu hando na hena breaking news ona no amigathi hando na hena breaking news ciaumira cia nahi na breaking news ti ndeto njuru ni ndeto njega ni tondu utugatiri ngeithia tondu Sonko neuga ciana itikare ko icikare boarding ni ikuthukio ni aciari a marwaga no ambia kuraja wohoro tondu tu studio na tondu wa breaking news ndakora breaking news tondu ari ri he mutumia wa kuhe mugunda ikemwe kure mwana wa Nanyuki hallelujah anyandikira oru tukiaragia haha hallelujah oru turi haha eke muguo athiri muja maguta macio maku no gaithiria mundu dina ya mugunda ciothe ciukaga kanitha student home eka ngima no riu mwena ate we ukana ugatuhetuka Miami ni wokuite mundu ure munene ko ciana cia Ngai ndio hata majina ine rora ndio ndathina one full acre na ugaginya transfer na maundu mangi mothe ri ni kurihira ginya transfer ndakana rigane kira maitho-ini ma ucio
ikaguthiaga atia guthiaga aiguthiaga na ndikwenda tukirikia haha ri warie kiugo ndu wa mutumia uyu thiini wa ritwa ria Jesu na ndari hindi akarigikanikira haha turokete na turari nake office muthenya wa Tuesday no ndajire ndeto icio riu ngwiciria aiguitheka atiriri andu Ngai mutikeiguitheka turi haha tutanoi mai kirathimo giakwa ndu haria ndagurire ni kimwe ndagurire kimweri ona no ndikineana kiendioi ndogoke na ha mwico nigetha nyone ingirutithania ciga nona kahinda ka Ngai ni gukera no korwo Ngai eteithio kinye miaka 60 yale indo ciakwa ni mukuru ni mucienda ici atiriri wewe tokolete riri mutumia miaka 70 ni hindi atugire rwimbo kegukine mukuru rukiri ho no akire producer yakwa na kireba kia ready waigua ina ndona taito didi ori tondu menye kuregia transfer wona yeko transfer actually taito didi oni ndinde office wa andigeire hau nigetha mugundo ucio wake ngetha mundu ukugura riu uga ni auheana kuri we wothe na uga kuregia transfer na yeko transfer ngoka nayo haha ni gukuhe namba yake nigetha mwani nake wona tuma haha uguo good thank you thina bera uthi horo wa kuria maguta ma Ngai ndakoro breaking news ukajira horo wa sonko maguta ma Ngai kirathimo giakwa Ngai no agere njira yothe angenda kugera batarike nginyire na ninge ni ui muromo wa gwakwa tondu na iguru rigitwara nyama riria ritiahitagia njira ndu ndarigirwo ri ndona ndiko kwa master good thank you watu wa Texas Moraithe Victoria Wadori God bless you so much hau ni ndamenya turari horo wa bia cigana Ngai wa muoyo amurathime muno riu no miokore kwa jeru niguhingura kanitha kuria kiria engineer Edward Kihara ni amugeithia muno makiria togithika engineer engineer no just Edward Kihara na ndreciririe South Africa aha ni mwe wandu ole marenda broti inya ni mo VIP by the way wow mo VIP na engineer na niko kuhoera Ngai muno urigana tete ngi mbere ya Isaac na ndo wetu Honorable Isaac Karaja EGH Karaja ugatigana ukona Ngai tu no igwa mahoya ugatigana ode ukona tu premium ugate gwatea Isaac Karaja na Ngai tu no igwa mahoya next year ndukareke thire ona kana ne ona rari kan HSC anything ka ciothe baba ndikugo kiria kirioneka ni wikiria njitagia riu heka wenda hau goka ugaga atiriri baba nidoigane wega mwathani ego sinariganirwe na shwingi Ngai haya riu ri nituthie kuria muna Texas nigetha riri nigetha turikani na andu aya ndio engineer ni kumucokeria kiuria site visit ya kuonere engineer ni kurikia turarikia project ino koguo ngwiciria site visit tubangaga rimwe tore turekire kuria Miami no gwe twekire Daya Pwani koguo one stone kurikia turarikia tutigetie broti nini muno nitukuonerera muthenya wa site visit tugathi turi othe oro cokoro ri umwe yes na ngucio na tugithi site visit tuthia tukuite title deed turekire Miami tuthira moko uguo muthia site visit tumuone na mukuete title deed cia riu ni kangima uri ndungata ya Ngai hallelujah ni mwega riu ri by the way naona nginya uguo amuyoiga ambassador no korwe ndahe ubarothi wa kiria no korwo thirikari ino ina mawira maingi muno bale to korwo his excellency gacagwenya ya guthikiria hi akurio tukitigwo na studio thirikari ino ina mawira maingi muno agone thorekagia mawira ma guthambia roi no mwetu ahe wira wa ubarothi ritu ambassador ritiheraga ritinguma ona kafutwo nita muhunjia ona riria karita ndagatia wetwo muhunjia no go he ungwera ni ritaite ico wake mukoni mbeca cieho no tocokire tukuria rais ndari retired yu ndari no karekirite akimuhengeja ni mutugu yani ari ora inini ya wira wake ari inini ya wira wake ahengecirwo ni kara uyu ndahengecirwo ni kara uyu tiga nake go retired Farora heo haha
utige no wona muhunjio ni agia microphone ino umwire na mathabu mariko yumaga atia kana haya niko marita Dubai sawa riu ri twikora muna Texas City mwena wa Nanyuki na ndirakenerera Ngai tondu ariri maundu maria mothe twaranire maria twabangite ma mwaka uyu ri nguce tumurikitie maria matigete maturaingira na mwaka mweru na riu ri uhoro wa Texas City ri andu ni tumahete uhoro ni mawiguite ni maigwa project ino hari eri hakuhe na farere turauga propose super highway propose lap set hari ragerera ni turamera ni basi itu ni andu ega me ngoro njega ni andu no ngenda gwitanagio nao ni turamera maundu maingi mara na mbere kure mwana wa Nanyuki na tukamera ona andu aingira mo mama buri mananja moka maruta gugwira Kenya ri ni nya wigwa atiriri ati CEO fulani uraro akabuni ora umete bururi wa America ataragure mugunda Muranga ndimina niki matigora Muranga ni arakire kanda fifi no here twarekera mĩere kwenye ni ndari ni kurithikiriria ringi mutando-ini ritwa runa nginya mitambo-ini tigigweteka ugakora mathie guceto kure mwena wa Nanyuki kuri ko marenda muno na ngucia ni mendaga muno riri tondu mbere hari kariwa goka ku kega muno wa kere ni hari karugo gehokega na wokira oguo ri ugatungwo ni mbica cia kirima mauti Kenya hari oguo actually kirima gitioneka thaa inyanya wega kioneka ithaa ria kiroko-ini hindu ni wona nginya snow nginya kuria thi ukona kundu guthaka muno koguo ungiona kundu ni ndaregire mwena umwe ngiuga guku ni gwakwa gugutikwa baguthie arothi ni nyoramya wiku uguo na maundu mangi maingi ri ngwiciria ti kundu kuru na aiko hena andu makaina rwimbo muthenya umwe ni andu aria mari thiini wa Texas ithu twi mitambo-ini no kwaria turaria no ni twini kiki ground ithu twika twina mbica cia kiria ithu ni twikire kiri ground na ni ona mundu ajuria ndiramwira atiriri tutire twahenania na tutikahenania no ugo twakwira tetikia guo aria turathire nao Miami ri si walipata niyo ona keno macio turakwira ri no mogathie gwi gukora kuri uguo he undu mwe nie nguga ati by kiumia kiria kingi mundu te ukoigithitie Texas ndeci kiria tuko tugitiriha riku guo kiria mundu egwikari kuriku tutirendia ngoro turendia 395 cash uri hena mieri 3 and we mwitikiria ku hold na 70,000 fatane mieri 3 wegithira ukoro rikitie kuriha 395 na the better thing is turaharia ginya miti kuduko ne kuirigia tugekera geti thaka na tugacoka ohori tukahanda miti na ino ne project imwe ngwiciria mundu wanagura Nanyukire to no marakegerera hau na magatwira ri njira-ini arafu ri eke ngwire undu refandi nona Texas City hari eri ni thiini wa entrance-ini ya all the other investors njira mageraga magithie na ku thiini gwetha kuria migunda iri by the way amyo go mutugatiri that's true ate twi entrance-ini investors hari hothe mageraga ri no nginya mamorore ya marira hari eri no na harari na temptation ya mundu renda kugura mugunda ucio wothe no urakorwo mugunda uri ni wendirio uguo twambirie kwendia koguo na kwicire na mbere ya maigire hau ira attempt na ngahorirwo thimu nyingi muno no kira ndekire ri ni ndarigire kwandika bei hare gate igu tondu hari mundu ungi tukira hau uguo na andu ake mona bei macukire ha maririkana okuria matuga na guko kwina raithina ni hakuhi koguo ndamitigire hana oguo reke mundu amia ni kwa Maryland na namba ya thimu we ungienda ri ukagura thimu iriku riu ni hureirwo tu thimu ni maramuigua mundu amuigua auga andu ake marokire mararugama hau urute kibao kiu ni magutha riu ndio hari heagwo warning kiu kibao gitingirutwo tondu kirarangirwo ni borithi wabe urute kibao kiu na mundu ungicire gukiruta kiu borithi yecierie erio mukirabara na guku uguo itingireka mundu acure kiu kibao no kwaria ndiraria ikuguo ri and of course farafara ria fakanitie farothi kirangenirie ni ndathire nginya ndathi kindu etagwo lapset fara yewe etagwo lapset corridor iyo ndio ilinfurahisha no kira makirie ndamithima warie wayo guo ri ina ika ndiga no atwiririo ndu ucio kuma kibau kirage nginya haria niko ndia ndame mureka na ngari uri muthondeki kana muthimi wa barabara ino ya mita 40 ri icoke yuke hutia ngibarabara ngwe mita 60 ri
waci mundu ucio ndakite mathabu ni he tofauti ya riri ya karenji kabarabara barabara highway super highway na corridor na tofauti ni tofauti kwa Victory wa mita hotel ni super highway ukakanyita corridor corridor ni kende gatiriri andu mathikiria muno ndeto ile turaria haha uguo ukageria connect one by one pieces uguo ukamenya turaria horo wake muthuri rito maina wa marira ndire ndie ndona gitigiri protio na iria cigitengera ramini no iria aturire kienyukiri ta we uria kinyamba Rosirige na ni mita magana mere kuma highway koria konsa no ino aturire gicunje kinene kibuga na gya ngumura ndu mumutoi ni ata maita maingiri migunda yakwa haria ikoragwo ri o hau ithini ni ndiagaga ikemwe kana igiri ci handu no he no ndu mwe ndamenyire ndoni uyu ndoni abarothi ri heka undu okaga nako gatari kwaria uguo kwario for example reke ngwire konza he mugunda ndigire eka ciari cigana na adi ndikiria ginya na ningi menyo kumania na hau ndukamwirira akonta ha tuli Texas akohera mugunda unge uguo wakwa ucio ni wakwa kidikaria ndu aumenya ni ndamenya uria reka na Ngai witwa ke murani muyoke ku andu Ngai no muthina pena gwitia mapu kuria inbox ngende mahe namba cia namba ni 0798 00 na tumuretirie mafuira muno na fujo uru muno na ndio no nguthio ngimutumagirwo kahora na mistake mwandu mareka ne ngucie ne ngumiuga mundu agetia mafu muthi agakira rucio na hindi wengi akahura thiko ya gatatu akanjira atiriri ngwenda namba cigana ona ukamwira horera ke nguikirie mafu ingi akora yake ni athire agakora mwana uria rendaga wothe ni muthiru koguo kumuikia hau mbere koguo reke heane warning wona ndagwikiria mafu cagura immediately no ngikoro na ringi ona urakora mundu ti besha atari ringi ni mathagire magutuma take your time hindi waikirio mafu cagura tuma besha hau tondu waga gutuma gwikirio mafu yo ringi ugukora hari urendaga ni hathire na ndingihota kwaga tondu kindu utari heire ndingihota gukiima actually within 24 hours mundu agikowekete oguo ri ni on time njega tondu akora nyumba nanye guthiaga handu uguo no ri na thiku ithatu uguo ri riu ni haga kuona maundu maingi koguo namba cia thimu ni 0798 008 yo ni yakwa ya Mr Maina na 0720 203 joke ndemu hejaro wengi andu mareka tawe madamu twaria nake ro riu uyu wa gaf aranyandikire na arakwandikira arona ni ndaikara igika respond we ora respond na ihenya muragurana so ungiona ni ndandire kora Mr Maina ungiona ni andire ngora tondu riri ngwiciria ni arekire kaundu kega tondu riri korone ni gwetagirira ri na maybe ndirari taira ndiratirie ngire record show the whole day koguo anjetere nginya hwaini hari ukwendaga ni hathire riu koguo ni text no ga text Mr Maina o uri uri gucokeria mbere nigetho horo cio turikirie na wona one text ndaguteithia ri andika baruthi umure ndi guteithirie kana baruthi guteithio njira ni uteithikire no umwe witu no nginya uri munyita umwe witu no nginya uri munyita koguo namba ya thimu ni 0798 008 iyo ni namba ya baruthi yakwa ni 0720 203721 deposit ni shilingi 70 balance uko ina kaida kama mieri 3 na mieri 3 niyo tura consider ili cash na ni title inclusive ona investors day inclusive kirio kare na kire gikanyu muthenya ucio we ugoka we sawa maundu mothe nyugakororetwo wega mundu wa VIP kana mumemba wa VIP wa ica ikuhe aretwo engineer ucio ndiga aretwo engineer riri ikayathie nako aretwo no engineer ti aingi ndiaguo ne kumwaga bwana engineer ndo ni kihara no VIP gutwika VIP ni atia ukagura brotinya tugakuongerera kingi kimwe na gutiri kindu kigata kiurongererwa tondu ngirima matatu ma 95 gukorwo tigitie ngiri 500 kinye nuthu milioni koguo no ta kuheo kindu gikuhiria nuthu milioni rikoguo no wega gwika mathabu macio ini ndo mwana I will reach you via phone call have booked 4 plots jini ya confirm koguo no VIP the latest waisha ikuhi na guthi kindu gica mata gutwika VIP akaya ngwire taru buroti raoni ndaheo twi maya miri ni gutiri kindu kiata kuheo buroti gwitu tukura ngucaria na ni ndenda gukuria kaguririo ha mitambo-ini baruthi no mya ndecirege no uranekero nginya ngiuga ate me honorable kuria ndamunekiria githithina agetuneha
You see what happens? Gwituli. Eba igoti. Abatabia igoti. Na ndawonire ndi munini muno turiko mundu ungiatemirwo. Tuli wa gicagi twihutira kuiga bango ingira murango-ini hau. Kugo moire ni amenya ni hori nda ngibahatisha. Riu koguo ri he mundu ungiatemire. Kugo gwitu ga space gwi ni andingia kagicagi. Uhatie space. Niguo ndira guthie Nyandarua nigetha nduge kuo gicagi. Riu nguga atiriri. Koguo hindi no wongerwo kia giki extra. Agiko ni ndakenie ni kuheo kiu kimweri. Ta imagine riu we wagura inya wacoka wongerwo na ciothe cie hamwe. Uheo 50 by 100 ti andu ingi muno mangikuhe. That's true. Niguo nguo ri gutuika mu VIP ri. Onawe ni ugeretie ni wikite effort nene kugura broti nya ni kio ra appreciate. Ndugeciria te muthuri ugutuira VIP ni gwathie mucemanio wa kiria wa kuheana taito makaheo ite cia mbere. Ni maradi sabu tondu ri. Kira twikaga ri, you know, we are all equal in the eyes of God, still. Koguo ri, ona toga ni VIP ri, hi no ndo au cooperate na njire uguo na ithuothe nituigananite. Njuragia on behalf of the ithuothe nituigananite. Na ndimera atiriri. Ikoro de rita ya diaspora na gafu. Omenya atiriri, omenya tukwa tuhana ciara cia moko, tutigananite. He mundu ngira utuka VIP no ndai na hoti ucio. Na what I can tell you ni atiriri, nona ona mundu wa broti imwe, nitumwendete muno, ona baigire ona baithatu. Na tukamera, ndaike no ndaike no mundu kwenda broti igiri. Mundu kwenda broti igiri tau ni kahinda kega muno ka broti igiri ithatu inya ithano uguo. Tondu ena chance ya gucio acinyitanite. Ni ndona mundu wanyarikirie ira atendaga uno drama, it's not possible. Tondu araroririe ciothe make arabe gwatenda hana ukamwira icio ciothe ni thiu yehe kicio ngwenda tutigata utunya mundu ungi. Koguo ri ona wenda broti intanete ri gaka ri gokomwanya kega tondu ni gakinya handu ukuga ndenda broti igiri ukeragwo imwe kwa koneria na rengi woe kone nwengi na tutingenda guthungira ciko ci interest ici ri uguo. Koguo ni kaida kega mundu barabara tene. Good, namba ni 0798008008 kana 0720203721. Rocio korole mwega. Okay, inbox to wikiria mafu. Let me know when you visit children's home place. Mari dathire ithano Friday na jone tukagera igire Friday gwici tukoima tene iga tugerere igire na no tugacoka tukue irio cia andu aria ndakurira unjethere haria na nyuki. Actually ni nyonire office yaku ya dirikani ati muthenya wa Friday na turaheana courtesy of you. Yes, ni ndu wa project hiyo ana nyuki ko turaheana courtesy of you. Koguo ni bore witu twethere andu ta twendi at least yo no tukama mutugateri. No imagine community yo irigicirie Texas City on Friday ni makwa magitugo ni baruthi wa Thaa TV na irio. Yes. To go be that whole community. Good. Gacokeria Ngai ngatho ni tondu maundu macio ni makoragwo Jehova. Na gwiciria tere baruthi igongona ri tukarikira Texas City kuthini kana hau gate-ini. Okay. Haya. No tugakembereria children's home Nyeri. Hatire na thina. Nigetha twina irio tutigite cia children's home igire na riu aria tugakena na still no turatuga masoja ma guku gwitu by the way. Irio ciothe urona cibangitwo guku na atumia ni njuhi atumia ngoro haria gate B akuhura nguo no maiguaga mundu inukite na shopping. Aririkanitwo. Ona gwitu ni kuri haria uguo kingira gate-ini hau. O mundu tukumukuithia murigo wa estate yao. Anyway, no, by the way, thank you kuri moiga studio ni thaka umuthi. Ndaigua moiga ngoguo Ngai ndo murathime muno makiria tuthia tukimethakaragia o kahora ni thaka ona ni ngiuka ni ngonaga heno ukenguiho ni ngo ciothe riri riri wa Ngai anatuikanya gukwarira riri mundu mathia magirite. Good. Okija hau muhunja ndamenya muhunja ko na ihenya no hindi ona keriganagirwo na ihenya Kito hoye. Ito mwendete muno. Ndirikane mutumia ucio wa ni ndenda kumwira Ngai witu akurathime na Jesu akora agucerere. Na nĩnjũĩ gũtiĩkinyia mweri wa 3 wandĩke thĩinĩ wa kalenda yaku gũtirakinyia mweri wa 3 Ngai atakũrĩhĩte kĩndũ na kĩngĩ na kwa Ngai nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo multiplication ũguo weka nĩ wahutia ngoro ya Ngai. Ngai ndakanareke ũkariganĩkanĩkĩra maitho-inĩ make. Ũngĩkamũkaĩra agakũririkana na agagũcerera. Ndakanareke ũgakane tondũ wa mĩrimũ na ruo kana kĩeha igũrũ rĩa mũtũrĩre-inĩ waku. Othe inyuĩ Ngai amũrathime na arĩa mwaruta sadaka Mungu akaweza kuwabariki na Mungu akawatendea mema. Faruthi TV, Maryland,
God bless you so much. Baba nĩ twauga nĩ thengio na nĩ ndoka kuga rĩngĩ nĩ wega rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩambarario. Mwathani we Ngai wa ngai ciothe, we mwathani wathani, na gũtirĩ kĩndũ ngĩarĩria kĩage gũkũinamirĩra. Rĩtwa rĩaku rĩnenehio na rĩtĩo nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, na Jehova nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa watũnyitithanirie, tondũ kũhetũkĩra ũndũ ũyũ kwanagia irathimo. Ũndũ ũcio nĩ twakwĩra nĩ thengiũ gatũrũme ka ũthingu. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa mũthikĩrĩria witũ na mwĩroreri witũ kũrĩa guothe arũma mũkinyĩrie ũtugi waku na tha ciaku. Acio macoka mĩhuko maruta indo ciao, mbeca ciao, icunjĩ ciao cia ikũmi, thanksgiving kana ciothe mangĩruta rĩtwa rĩaku rĩtĩo. Makĩria mothe Jehova kwĩ mwarĩ wa ithe witũ wathi rũũru-inĩ rwake rwa mĩgũnda. Jehova Ngai arenda kwendi mũgũnda ũcio no nĩ aũnduga mũtũra muoyo. Ũyũ nĩguo mũgũnda wa mbere kuma na rĩtwa rĩakwa Jehova ũtagwĩtanio na kanitha kana ũtagwĩtanio na children home mũtũra muoyo. Nĩ ndakwĩra nĩ thengiũ gatũrũme ka ũthingu. Ũtĩo na wambararie na ũgocwo nĩ tondũ wĩ Ngai, wĩkĩrĩrwo na ũnenehio nĩ tondũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩnene. Na rĩu ndarekereria kĩrathimo igũrũ rĩa mũtũrĩre wake. Ndũkanareke mũthenya ũmwe agakira erire mũtũrĩre-inĩ wake angĩgagũkaĩra nĩ ũritũ wothe kana nĩ ũndũ wothe ũkaririkana mwathani gĩko gĩkĩ. Nĩ tondũ Jehova twaria mwathani gwĩ gĩko wĩkaga mũndũ gĩgatũma ũririkanwo nĩ Ngai. Ndũkanareke gĩko gĩkĩ Jehova gĩkariganĩkĩra maitho-inĩ maku. Tũũra mũririkanĩte hamwe na nyũmba yake na kĩrĩa gĩothe etanĩtio nakĩo, akiumaga na agĩcoka na agĩkoma na agĩũkĩra. Tha ciaku itwaranaga hamwe nake nĩ tondũ wĩ mũthingu. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa mweri ũyũ wa Dithemba. Twahothana kũrĩ we Jehova ũririkane ũmwe witũ, ũtũkinyĩria tha ciaku Ngai. Nĩ kũrĩ matarĩ na mwĩhoko kana kĩĩrĩgĩrĩro na matarĩ ũkũrĩa makumĩrĩra, wĩ mwĩhokeku we ũroraga andũ arĩa matarĩ hinya. Twagũthaitha ũmakinyĩrie ũtugi waku na tha ciaku nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Na ithuĩ tũrathime hamwe mũthamaki na maũndũ mothe nĩ twamahotha moko-inĩ maku nĩgetha wĩgociri tondũ wĩ mũthingu. Na nĩ wega-inĩ waku Ngai na wa mũrũgwo Jesũ Kristo na wa roho mũtheru wa Ngai nĩkĩo twahona twacokia ngatho. Amen. Naguo wega wa mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai na ngwatanĩro ya roho mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na hingo ciothe. Amen and amen. God bless you. For these 2 days is good, it's nice. Na twakĩrwo he ũmwe ũkobirio ũrĩa ũngĩ nguo. Haya. Serious. Na mũndũ andũmĩra haha etagwo Donna, etagwo Jennifer, nĩ Jennifer kana Jacinta. Auga nĩ tũkobanirie nguo no nĩ hĩrĩria ũtugi ũraingĩra. Rĩu rĩ no ũingĩre kũrĩa YouTube ũcarie Kenya Movies Channel. Kenya Movies Channel nĩ ũndũ wa thenema citũ mahinda-inĩ maya ma thigũkũ. No ũingĩre kũrĩa YouTube ũcarie Kenya Movies Channel. Basta no arona kũrĩa wothe areka. Ũingĩre kũrĩa gwa Kenya Movies Channel na nĩgetha hote gũkorwo gũcinĩra negana kũrĩa. Uthie kule gwa Kenya Movies Channel kuhetũkĩra link ĩno ndagũikĩria na nĩgetha ũhote kũrũmĩrĩra thenema citũ, especially mweri wa Dithemba, ũhote gũkorwo ũkĩrora movies citũ o mũthenya ũtigĩre no wa subscribe na no wega gwĩshare na arata nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. God bless you, gena mahinda mega. Asanteni sana, nĩtũmwendete mũno na tũgĩcemania mũthenya wa rũciũ. Ũngĩenda ku live stream igongona rĩaku, graduation, anniversary, birthday, mathiko, uhiki kana igongona rĩngĩ o rĩothe, na ũtũkinyĩre kwetukĩra 0718 4433 0718 4433. Wĩrorere thenema ĩtagwo Dangerous Petite kũrĩa YouTube, nĩyo ya ica ikuhĩ ĩkĩrĩtwo kũu kuma episode 1, episode 2 to episode 3. Asante sana. God bless you. Barikiwa sana. Wewe usinijaribu mimi. Wewe uwika hizo kama nitoe nguo huku nje. Acha nene nikae poa. Kazi zingine mimi kama siwezi. Nimekuchinga na kwambia ni mabrothers wangu. Sasa mtu hizi discover mabrothers ajaitwa wale. Soko na baba. It's so what? You're gonna be hurting bad cause I've been to hell and back. You don't wanna make me mad. I stay strong. You will never see me crack. And if you get in my way, you're gonna feel the wrath. Gotta say it to my face while he's looking back. Mirror breaks after math. When I hate